Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria na tugithiaga na mbere ri no wega ngorwo ngimurika imwe cia ndumiriri iria murathiĩ na mbere gutuma rucini rwa ũmũthĩ. Tugithiaga na mbere. Naomi Mwangi, good morning, asante sana wĩ mwena wa Kandara. Nĩ ngatho nĩ gukorwo wĩ mitambo-inĩ. Dedan Mkungi, good morning, wĩ mwena wa Kinangofu, asante sana. Mũndũ gwĩtwo John wa Kahedman, good morning, thengio nĩ gũikara mitambo-inĩ. Mũrĩithi Chuka, asante. Patrick Mwangi, asante sana, wĩ mwena wa Nanyuki. Lois Molly, good morning. Mũndũ gwĩtwo Dedan Mkungi. Blessed Karawa Jiko, asante. Gukapisi, mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mataiga, present. Githua Koine wa Kamacharia, good morning. Kamau Musenangu, good morning, thengio muno, wĩ mwena wa Gatundu South. Wamase wa Kamwagi, thengio muno makiria nĩ gukorwo mitambo-inĩ. Inyuothe mũrathiĩ na mbere gukorwo hamwe na ithuĩ tukamũcokeria ngatho. No thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kugerera nenda citũ cia mũingĩ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya, na mbeo urona igicera hau ri no ukorwo ukiaranĩria hamwe na niĩ ndũmĩrĩri yaku ũnjĩre ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, maũndũ matariĩ atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ. No tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka ũrĩa bũrũri ũtariĩ, ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩratereba Kenya, na mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tũkĩmũrĩka mashinani ũrĩa ũtongoria ũtariĩ. Hihi rĩ arũgamĩrĩri aku a wodi rĩ nĩ maragũtereba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ maceraga kana no kũmaigua ũmaiguaga no matiũkaga gũkũng'etia kana kũrora ũrĩa maũndũ matariĩ barabara cia kwanyu rĩ itariĩ atĩa? Mau nĩmo marĩa tũgũkorwo tukĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ, oro hamwe na ũtongoria ũrĩa wĩikarĩte, na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ amwe ao rĩ macagũrirwo kana makĩamũrwo rungu rwa kĩama kĩa UDA. Tũrenda kũmenya rĩ marĩ ha kwa ihinda rĩrĩ, marĩ o thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, nĩ macenjetie mũrũgamo mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, nĩ mararongoreria iturwa ingĩ nene. Mau nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tukĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ twĩna MCA kuma wodi ya Moro, Gware Ng'ang'a, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Mwega biũ. Moro kwerwo atĩa? Moro nĩ kwega no thayũ mũingĩ. Kwĩna heho mwena ũcio? Kwĩna mbura, kũrakorwo gũkiura rĩmwe na rĩmwe, na Ngai nĩ agĩtũrathimĩte wega. Njoe kanya gaka nyambe njokerie Ngai ngatho ngũnginyia gũkũ. Yes. Na njuge nĩ ngenete mũno nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarithia tabarĩra ta ici ũguo cia kũhakikisha andũ nĩ maramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mashinani. Yes. Arĩa matanjũĩ njĩtagwo Gware Ng'ang'a, ni MCA wa Moro, former MCA Kamara, former councillor kũndũ gwetagwo Koige. Yes. Interesting. Wombire Kamara ũgĩthiĩ Molo? Ndaumire Kamara Kuresoi North constituency. Okay. Ngĩthiĩ Moro na andũ a Moro makĩona nĩ wega ndĩmatongorie na nĩkĩo ngena ngĩmatongoria. Yes. Ũguo wathambire no gĩthama biũ no gĩthiĩ ũgĩcagũrwo kũ? Biũ. Yes. Okay. Nĩtũgũkorwo tukĩigua ũrĩa ũratereba andũ a Moro. Thank you. Asante sana. Tũrĩ o hamwe na Milka Thoithi Mũmbi. Yes. Wega njigia ũguo kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ MCA wa Kwamũrwo. Good morning. Morning. Kĩrĩnyaga gũtariĩ atĩa? Thank you muno. My namesake harĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Milka Mũmbi kana mwarĩ wa Thoithi kuma mwena wa Kĩrĩnyaga. Kũrĩa Kĩrĩnyaga gwitũ kwĩna thayũ no thũmbĩ na rũhuho no wĩra ũraria. Mbere nĩ kũgeithia andũ aitũ a Kĩrĩnyaga na ndĩmere mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari na mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri na nĩgetha maũndũ mathiĩ magĩrĩire. Na Mũmbi ngĩũka nĩ njĩrirwo ngũgeithie mũno nĩ aikari a Kĩangai, Kĩanwe, Kĩangoma, Kagio, kũu nĩkuo bũrũri ũrĩa niĩ ndĩtũragĩra. Yes. Thengio mũno makĩria nĩ twamũkĩra ngeithi icio na tũkehoka eroreri acio marĩ mitambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana aikari a mĩena ĩyo wakorwo ũkĩgweta marĩ mitambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambĩrĩrie nawe Mhesh Gware. Wacagũrirwo na kĩama kĩa UDA nĩ mĩaka ĩtatũ. Hena kĩrĩa wonete thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩgetha ũkorwo ũgĩcagũrwo nakĩo kana ũkĩrũgama nakĩo? Ndiramenya kana no ũtũire kũu kana nĩ wathamire?
Nĩ ngomba njoe kanya gaka nyambe ndware ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ andũ a Naivasha. Hena mũgithi ũragũthanire hamwe na mbathi ĩrakuĩte andũ marutaga wĩra Kenya Pipeline. Na njoke njuge ũhoro ũcio wa gũkorwo ndĩ UDA kana gũkorwo ndacagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA, o ũndũ nĩ ũkorwo na ihinda rĩaguo. Hĩndĩ ĩyo yarĩ kuo andũ maugaga marenda kũingĩra UDA nĩgetha makorwo magĩcenjia thirikari ĩrĩa yarĩ kuo, kana muonere wa thirikari kũringana na ũrĩa andũ maugaga matiendaga gũcagũra project ya Uhuru. Hĩndĩ ĩyo mendaga gũcagũra Ruto tondũ nĩmonete nĩ mũndũ ũngĩrehe mabadiliko manene thĩinĩ wa bũrũri. Nĩmonaga nĩ ekũhota gũ-fix economy, nĩmonaga nĩ ekũhota kũrehe employment kũrĩ andũ arĩa anini, nĩmonaga nĩ ekũhota gũtongoria na njĩra ĩrĩa o mangĩendire kuona gũgĩtongorio. Koguo thaa ici ũguo nĩ tuge no tũrerorera na no tũrenderea gũthikĩrĩria ground. Kĩrĩa tugaga mwananchi nĩ abatiĩ gũthikĩrĩrio na mũtongoria na responsibility ya kuhakikisha nĩ araina rwĩmbo rũrĩa andũ acio mamũcagũrire marenda gũthikĩrĩria. Koguo thaa ici ũguo twĩ ũhoro wa gũthikĩrĩria na kũrutĩra andũ wĩra. Koguo ona okorwo nĩ andũ ndacagũrĩtwo na UDA, thaa ici ũguo nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga na kũrũgama mwena ũrĩa andũ marĩ, tondũ ũcio nĩguo mũgambo wa Ngai. Nĩ tuge hihi woga ndũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA? Ndinauga ndirĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, ndauga ndacagũrirwo na mũbango wa UDA. Mũbango wa UDA no kana kĩama-inĩ kĩa UDA. Thaa ici gũti atĩ nĩ kwaga gwĩtĩkania ũrĩa mwananchi nĩ arĩ na expectations rĩrĩa acagũraga atongoria through UDA. No thaa ici ũguo angĩkorwo mĩaka ĩtatũ nĩ monete rĩngĩ UDA ndĩrahota gũ-perform, no nginya ũthikĩrĩrie andũ aku nĩgetha ũmenye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana mũthenya ũcio ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ. Tondũ ũngĩkorwo ũgĩtongoria andũ mũtarĩ hamwe, no nginya ũtongoria andũ mwĩ hamwe. Koguo kũringana nawe rĩ, ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũingĩ rĩ, nĩ ũgũthikĩrĩria manifesto ya kũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ kana mwerekero ũrĩa ũgũkorwo ũkĩoya? Ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, mũndũ athikagĩrĩria kĩrĩa andũ marenda. Andũ marenda kũingĩra mwena ũrĩa nĩ tondũ wa kĩ? Ũngĩona andũ marakwĩra ũingĩre mwena ũrĩa nĩ tondũ wa kĩndũ kĩega, nĩ ũgũbuata andũ. Ningĩ uge kana mũrũgamo wa andũ kaingĩ ũkorwo wĩ mũrũgamo wa Ngai. Ũngĩthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga, tondũ nĩo aingĩ na gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire, ũngĩthikĩrĩria andũ marĩ aingĩ wĩigue mwena ũrĩa marenda gũthiĩ, mwena ũcio wĩ ta mũtongoria ũbatiĩ kũmabuata. Ningĩ ona kũrĩa thĩinĩ wa mbunge iria tũkoragwo, ũkoragwo ũtũmĩtwo kũu representative ya andũ, kũndũ ũbatiĩ kwaria maũndũ kinyume na ũrĩa andũ arĩa magũcagũrire marenda. Ũbatiĩ gũkoragwo ũgĩthikĩrĩria na ũkama-guide. Wĩra waku nĩ kũma-guide, no ti atĩ kũma-force mathiĩ mwena ũrĩa matarenda. Koguo ũbatiĩ gũbuataga andũ mwena ũrĩa marenda gũthiĩ. Mwena ũrĩa andũ marathiĩ nĩguo ũbatiĩ kũmabuataga. Mahesh, Milka Thoithi, ndiramenya we kana ũrĩo nĩ ũranyita mbaru tondũ ti kuga ũrĩo kĩama-inĩ kĩa UDA tondũ nĩkĩo wakorirwo kĩamũrwo rungu rwakĩo, no ũranyita mbaru manifesto na maũndũ marĩa kĩama kĩa UDA kĩeranĩire kana kwa ihinda rĩrĩ ũrũgamĩire ha? Thengiũ mũno Ngarana. Tũgĩka siasa na kĩama kĩa UDA na tukiuga nĩ tũgũthura President William Ruto na tukĩthiĩ thĩinĩ wa mashinani na tũgĩka siasa, na nĩkĩo waigua Ngware, na ndiyo ndagwĩta Ngware, ndwĩ rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga weta mũndũ Ngware tene ũngĩatire Ngware waigua hata kũrumana, no ngwĩciria rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩaku Ngware. Tũgĩthiĩ gũthurana na kĩama kĩa UDA rĩ, manifesto iria tweranĩire rĩ nĩ hingu. No njoke ngwĩre atĩrĩrĩ Mũmbi, niĩ ndĩrĩ o thĩinĩ wa thirikari as a nominated MCA, na ndĩho gũtetera thirikari, tondũ ona ũngĩthiĩ cukuru, ũthiĩ cukuru kũrĩa ũthiaga cukuru ũgacoka ningĩ ũgoka ũkagerio, no menyekaga nĩ wagũa kana nĩ wahĩtũka weka kĩgeranio. Na rĩu thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩnayo ya mũgathe William Ruto, ĩrĩ o kĩrathi. Thaa ici ĩrĩ o ndũĩ, ĩrĩ o kĩrathi, no gũthomera thoma na nĩ ĩraruta wĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa gwitũ, njarie kũrĩa njũĩ kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga,
twina industrial park, twina EPZ, ni undu wa collaboration area twinayo na thirikari nene na county government ni undu wa Anne Mumbi iguru. Na ngwarereka ngwire tariu ukuga ni urathikiriria ground slogan iyo yaumite na governor itu Anne Mumbi iguru ya tuga turathikiriria ground tondu hindi yo twari mwahu twari hindi ria twari thiini wa BBI na tugiuthi tukienderia Wanjiku BBI na agekatia akiaga guthikiriria tondu tikuo kuga BBI yari njuru ni kwagagire gwekatia guthikiriria o to ria thaici Mount Kenya ihana thaici phobia uraigua ngware nayo ya kuga ati marathikiriria ground na inegene na kwaga kwamba kwira muingi atiriri ithue ni twathurirwo thiini wa ballot kwari na andu atandatu kwari na president kwari na senate kwari na governor kwari na MCA na kwari na women rep right no tuturabatara kwira muingi ati muingi tugithi guthura atiriri wira wa president ni uriku wira wa governor ni uriku wira wa MCA ni uriku andu acio ri ni marutete wira uria kwagirire kana no hindi githurano gioka tugathi na phobia ya ati tariu uraigwa uhoro wa DCP thiini wa Mount Kenya region o hindi githurano gioka tugathi na phobia ria ngioka ni tukurutirwo wira twatura hindi ciothe ithue turathie kuruta tariu ngware no njuge atiri ngware ndari hau ariho ni undu wa andu kuri atongoria me thiini wa DCP nigetha masecurity ciao PR ya guthaka na muingi tondu maramenya atiri niguo athire ura gwathire no ndiho nigetha ngitire gite giakwa hana ta Mheshimiwa Milka ri no thire mwena wake wa DCP kana urio ungi ungithie ni ihinda ritu Mumbi twi Mount Kenya na Kenya ngima tutigae guthiaga na phobia ya ruhuho ruhuho roka mwena tugatwara mwena muthia roka mwena tuthure andu kuringana nyitirira reciria riu ino ni direct tubatie gukorwo nayo muno makiria uhoro wigie tondu ni uhoro wigie riri thina ri ni atongoria aitu kana thina ni Wanjiku tondu ona Wanjiku ri ni abatie gukorwo accountable oguo wauga thina ni atongoria nona Wanjiku ri oguo tuga atiriri ndarageria kwerewa tondu Wanjiku ri athia agathura president right akauga atiri ndathie guthura president no wira wa president ni uriku ndingikuria mundu gwitwo Ngware no njere ku interject hanini nitirira ni tugukorwo tugicoka hariwe reke ngorwo ngimenyithia mwiruri uhoro wi haha wigie uhoro wigie Sawa Milking Jelly na wagatano ni muthenya wa umuthi tariki 8 mweri uyu wa August kambuni ya Pwani Oil ni gukorwo igicera itura-ini ria Kanjuku Gathigi na Kindiga mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria na ni meguka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega wationa ndengihitha iria koguo we murimi wa miene yo ndakorwo ngigweta mwena wa Githunguri muthenya wa umuthi Sawa Milking Jelly ni megukorwo magicera miene yo nigetha ukorwo githomithia uhoro wigie gukama na njira iria yagirire nigetha ukorwo ukiona umithio thiini wa urimi waku wa ng'ombe nigetha maundu makorwo makiagirira na njira iria yagirire. Ngware hena point ukugeragia ndenda ku interject hanini njuge muingi wa Kenya urutagirwo development na mbeca cia tax na ndikorwo i favor ati mutongoria akorwo akirutira muingi ura wa mucagurire wira. President ena responsibility na tiguthaithwo kurutira andu wira. Governor nake ena responsibility na thiini wa county MCA ndakona responsibility ya kurutira muingi wira tondu ucio tu wira wa MCA wira wa MCA ni ku represent ku legislate na ku oversight no ndungi oversight project citareko ungi oversight project iria cireko koguo gikorwo utire project cireko thiini wa county ndungikona wira munene muno wa ku oversight riu turauga president ena responsibility tondu ni ari na manifesto ya Kenya ing'ima na moro kuria nyumite ni thiini wa Kenya koguo andu amoro ni metereire kuna president akideliver manifesto erereire andu aku
Governor ona akienayo, MP nayo, ona ni ndina responsibility nene muno ya kuhakikisha ndiratindika county government nigetha hote ku deliver services kwi muraia wa Moro. No turauga atiriri, ngigeria ku interject uria muheshimiwa ekugeragia kuga. Tutireka uguo kana mwananchi ndareterera maendeleo ati tondu ni ari mwena wa UDA. Kuri andu mari mwena wa UDA na kuri andu mari mwena ucio ungi. No thiini wa siasa ciarikia guthira, andu acio othe mabatie gutukanirio kiondo kimwe, makorwo makideliverwo projects hatari no guthukania uyu ari wa mwena uyu kana ari wa mwena uyu. Koguo riu uhoro wa siasa ndubatie gukorwo kingirira muno, ubatie andu marekwo thaici marutirwo wira. Thaici ni kahinda andu marutirwo wira. Ona nie ndironeka ta ndi mwena ucio ungi wa guthikiriria ground. Turauga ndina responsibility ya gutindika governor witu kihika ahote ku deliver maendeleo kuri andu a Moro. No ti ati ngiri uguo ati nyoneta maundu ta marathi ati makirituhite na ni njege kwaria. No nginya njuge andu agwitu mena responsibility ya kurutirwo wira. Ni tuguka hariwe Mhesh Milka, no ni wakoroki ni wagweta governor na uririkane county ya Naikuru. Actually ni county iria ina atongoria aringi muno atumia. Wambiririe haria governor, uke senator, utare abunge atumia, ni urakorirwo kiona report ire irakorirwo kirekerio ni session imwe uhoro wigie airetu anini kana twiretu tunini gukorwo tukihuthirwo tukiendio kimwiri. I don't know, wita mutongoria ri hindi rio kuona report teo ri uraigua atia? Ne njuge gwitu ni turacakaya tondu wa maundu macio marekikire mai mahiu, na njuge gwiciria ni maundu makoma magikika to mai mahiu peke yake, ni maundu mangikorwo magikika matura-ini maingi maundu ta macio. Ne njuge o turia ngugite o mundu ni ari responsibility yake. Kwina NIS thiini wa matura maitu na ni korwo ikiheana report ya maundu maria mothe marekika thiini wa matura. Kwina nyumba 10 na ni makorwo mahetwo hinya muingi ni macibu, ni makorwo makireport maundu maria marakorwo magithie na mbere. Kwina andu mahetwo responsibility ya gutake care ya ciana ta icio uguo. Kwina macibu, kwina ma DC, kwina ithu atongoria, tondu thiini wa community kwina stakeholders aingi muno. Riu nie uria ngiuga ni o mundu atake responsibility ya kugitira maundu ta macio gwikika na aria mara participate wika maundu ta macio uguo reke matindikwo na njira nene muno nigetha matuike sanction matikana korwo magika makiengage maundu-ini ta macio hindi ingi. No ni turauga atongoria othe a county, atongoria othe, mundu othe hetwo responsibility ya kugeria kugitira maundu ta macio gwikika. Ni kiehe kinene muno kuona ciana citu cigikorwo cikiingirio maundu-ini ta macio ni tondu wa mbia nini ta icio, na ciana icio cibatie gukorwo ringi cie cukuru, cibatie gukorwo cigika maundu mangi, no cigakorwo ni ciatwarwo maundu-ini ta macio uguo. Ni kiehe kinene muno githiini wa Nakuru, na njuge aria mahetwo responsibility no tore njugaga to whom much is given much is expected. Sure. Yes. Mhesh Milka ningenda kuigwa mawoni maku tondu kiri mutumia, I'm sure ni urakorirwo kiona report iyo, na ngwiciria umwe wa maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza yatugiririo muno makiria ikiingira ni horo wigie gukorwo atumia ingi ni makorirwo magicagurwo, angikorwo ni magavana mari mugwanja kwa ihinda riri ni atandatu thutha wa Mwangaza kuhagurwo, riu ni atandatu. I mean kauti kahundu kahuthu tukirora mwena wa Naikuru, angikorwo ni nginya Kirinyaga, angikorwo ni Embu, angikorwo ni Homa Bay, Kwale, twarona maundu maya mothe ri tukona Naikuru ucio ni undu mwega muno makiria. No riria tukuona maundu maya marathie na mbere ta county ya Naikuru ri ukarigwa atiriri, ino ni county ina atongoria ingi muno atumia. Twambiriirie hau Girigiri, hau Naivasha, Girigiri, Naivasha uthiete uguo. Hihi ri tugakirigwa atiriri, utongoria ni kuga ati tukoretwo tukiona ta hi andu ingi makiuga atiriri, tungihoka atumia na utongoria bururi no wagire muno makiria. No ni urona hihi ta mwiciririo ucio ta utari uria ubatie? Thengi muno Ngarana. Wa mbere mundu ni anyitagwo ni kieha ni kuigwa maundu maria marahanika thiini wa matura.
no karigwo kare uri thirũku tondu tene tukirerwo Mumbi maundu mangi ndiwe kana kugutari social media no maundu mangi mari magigi thiini wa uturo na twana tatumia tariu wajokia thutha hindi ingi twari na thina Kirinyaga wa my sister ugwitwo Mheshimiwa Jerry mwana wake ageretwo ngero na undu ucio ukoragwo na ruo koguo ithuĩ tuhana ta atongoria atumia ri twina uigĩrĩrĩki wa guthomithia ciana citũ twina uigĩrĩrĩki wa guthomithia mũingĩ twina uigĩrĩrĩki wa gucenjia meciria ma society tarĩu no auga ũhoro wa ũtongoria wa atumia ũrĩa ũngĩhota gucenjia thĩinĩ wa bũrũri tarĩu ũngĩũka thĩinĩ wa county government itũ ya Kirinyaga tutongoretio ni Her Excellency Anne Mũmbi wa Igũrũ ni ũkuona ũngĩhota kũringithania governor ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo na ũmũthĩ ni ũkuona change wa mbere thĩinĩ wa gwitũ ũhoro wa GBV governor Anne Mũmbi wa Igũrũ ni ahotete guthondeka kũrĩa Kĩrũgũ ya Livalo kwĩ mwena ũthondeketwo wa atumia kana andu aria mangikorwo na ngui cia kimĩciĩ uria tari ũngĩthie muhitanie na muthuri mahitanie na mutumia hari ũngĩamba guthi uhuruke wicirie muikare thi mumenye kumagia na haha ri ubatie guthi ubatie gwika atia koguo thiini wa Kirinyaga ithuĩ turi arore na governor Mũmbi wa Igũrũ ni ahotete gukorwo agiteithĩrĩria atumia na ni ahotete gukorwo agiteithĩrĩria nginya iritu koguo korwo muingi wa Kenya kana bururi uyu witu wa Kenya no ucagure mutumia uira wa Mũmbi Kenya ingithera uria gwakutheragia mucii koguo uigĩrĩrĩku wa mutumia na uhoro wa muingi na utongoria wake ndũngĩgerekanio na uhoro wa utongoria wa muthuri uguo ni no angikorwo hihi for instance uguo turakorirwo tukiona ri angikorwo atumia ciothe ri tondu ririkane governor rekereirie ndumiriri thutha wa uhoro ucio wikikite thutha wa mateta ma muingi ki nenda-ini cia muingi uyu ni undu urahanika ti undu ati something oguo hena undu mheshimiwa Gwari uguo horo wigie intelligence ni gukoragwo kuhanditwo you want to say hau uhoro ucio urakorirwo ukihanika mũmbunge wa hau ri ndarari no ndu wa kumenya undu uyu ni urathie na mbere tondu tiete aria mareka ciĩko ici ni andu mehithanĩtie uguo hihi I don't know riu andu magekirira nganja riri hihi utongoria wa atumia ri is it overrated? Ni undu uria ndingiuga ni atiriri Gwari uhoro no twiria ri thaici kwina thimu Mũmbi na undu uria wothe ureka thiini wa thimu iyo yaku ri gutiri undu thirikari itaramenya koguo tungiuga atia gutiri undu uthia mugaru thiini wa Kenya utari na kihumo kiria wambiriirie koguo ni ndingiuga atiriri atumia ni marabatara gukorwo tiga gwiciria uhoro wa power kana gwiciria ati ndi mutumia ndathie ndathurwo ri ndathurwo niki ndathie ngitire gender naki ta gwitu Kirinyaga ndathie ngitire kairitu karia gakwa na ndui kana karia ge itura riakwa na atia gugateithia atia uguo niguo tubati gukorwo tukimenya na uria tubati gukorwo tugika na honge cia ugitiri na cio tuiria ni cirabatara undu ungigakinya ati ni wathie na wakinyira muingiri ni marabatara nao ma pull up their socks magucie thogithi na mamenya atiriri muingiri kana andu ni undu uriku urenda gwikwo rucio tariu hindi ria madamano ni makorwo makimenya rucio ni gwakorwo na ki na koguo ri honge cia utuiria ni irabatara gukorwo ikimenya na ni cioi koguo ni irabatara gukorwo ciemenyete mbere
ya we mumbi gukorwo ukinyiritwo ni undu ucio urahanika. Yes, thengio muno makiria. Niki tukihari ne gwenda kuga atiriri, ni kuri na atumia maheagwo responsibility na makaheo position cia leadership. Yes, na maga perform wega makiria. Koguo tutinge blame kana tu condemn atumia, tuge ati atumia matingiheo position cia leadership ni kutondu gukorwo hena aria magite gu perform matara perform, like mundu take responsibility we as a person, but ti ati gender fulani ati ndingikorwo gi perform. Ni turamia kwina atumia magikome more competent na ni kuri athuri magikome less competent. Sure. Koguo tuge when it comes to leadership, mundu ni athimwo githimi kuringana na uria we onanitie angiota kuruta wira. Na njuge uhoro ucio wa ciana icio cirakorwo cigika maundu ta macio uguo, o toguo mheshimiwa oiga reke aria othe mahetwo nabathi cia gukorwo magi protect ciana citu, maci protect against the sex predators. Tondu kuringana uria report icio cirakoretwo cikiuga, ona to ire tu makoretwo magithurumiwa maundu-ini macio, kwina ngina the boy child. Yes. Na ona atongoria aria me thiini wa county na kuria kungi thiini wa bururi ni tubati gu protect ciana ciothe, tu protect atumia, ciana cia iritu na tu protect ngina ciana cia kahi. Okay, thengio muno makiria. Mhesh Gware mukoretwo mukirutithania wira atia na mubunge wako ni Kuria Kimani, mukoretwo mukirutithania wira atia? Ne njuge o toria ndauga o mundu ni afatie, ni mundu ni akorwo na responsibility yake. He maendeleo, he maundu maria MP wa gwitu afatie gukorwo agitindika, tondu no hetwo kanya tha ici ga gukorwo ke thiini wa national government gutu represent ko. Na ni hena responsibility yakwa iria hetwo ni andu amoro gukorwo ngi represent thiini wa county ya Nakuru. Ni njuge thiini wa Nakuru county nyambiririe na hau ni tukoretwo tugitindika muno maundu ma development twina county government itu, tungiambiriria kuria mwena wa kundu gwitagwo Moto guikuruka Mutirithia, guthii uguo ngina Maishani, guthii uguo ngina Karoreni, hena project nene muno turekire ya mai, na project iyo ni rateithiriria andu akou muno, na kando no uguo hena project ingi nene muno turathondekire kuria mwena wa Tayari. Project iyo rari ya gwikira solarization na gwika piping thiini wa matura ma Tayari, na tureka mai marakorwo magikinyira andu aingi makiria. Ni tuthondekete project ingi nene kuria mwena wa Gifunja, project ya dispensary ndiri rarikirira biu, no in the short run ni tukuhope governor witu ni agutuma madagitari ku makorwo makihudumia muingi wa mwena ucio wa Gifunja. Wathi mwena wa Sachangwan ni tuthondekete ECDs nyingi te mwe gwitwo Barit, ni tuthondekete cioro nyingi kuria Sachangwan primary. Wathi cukuru itagwo Kirandicho mwena ucio wa Sachangwan ni tukoretwo tugithondeka ECD. Wikuruke hau Kianda handu etagwo Mukinyai ni turekirire solarization na turekira mai itura riu uguo ria Sachangwan. Wathi mwena wa Kiambogo na mwena wa Matumaini ni turakorirwo tukimahe miberethi juzi. Wathi mwena ucio gwitwo wa Mugeremukia ona kuno turekirire horo wa mai. Tuna project ni turarehire miberethi kuria kundu gwitagwo Everbest kana kwa Ndungu. Yani twina maundu maingi muno tubangiire. Wathi Moro stage ni turathondekire bus stop, twina county government, kwina sewerage system ya kuria mwena wa Kenyatta, na tawa witu wa mbere witagwo floodlight gwikika thiini wa Moro town urekikire hindi turoire thirikari ino ya county na nie ndita MCA kuria Moro. Njuge ni tukoretwo twina cordial relationship na mheshimiwa gwitu Kuria Kimani, haria turanagwo nake ni on principle, murugamo wake kana musimamo wake hari guthikiriria andu, tondu riu we ni tuonaga kaingi maundu maria guthie gwika kuria bunge athie ageka maundu tofauti na uria muingi wa Moro rauga. Taru he hindi kwari horo wa finance bill, tugika public participation yari nene muno, na andu a Moro makimwira wega biu tugathie kuhetukia finance bill iyo. We ni atengerire ndiathikiriria andu ariku agiria kimihitukia. Tugika public participation yengi yo horo wa Rigathi, tukiuga we tondu wina kura itu ya Moro tugathie kumitumira uru, umitumire wega na turenda uhonokie Rigathi. We ndie kuria thire agithikiriria agithia kihitukia ati Rigathi eherio giti-ini. Ni tukorwo twina challenges nyingi cia muonera wa maundu,
tondu he deputy president arokite kuria gwitu Moro na agikiuga he barabara itagwo kuma Njoro guthie mwena wa Moro ithiete Mau Summit. Barabara iyo ni uragite andu ingi muno na ona juzi bado he andu angi marakwirire barabara iyo ugathi ugakora deputy president ni a commit ati barabara iyo ni guthondekwo yarekia gukomitwo uguo na riu responsibility ya gubuatirira thondekwo iyo ni ya mumbunge no ruti guthondekwo igukaikirwo macuma igukambia gwikwo pot filling no twa promise ati ni guthondekwo na ni gutuika redesigns na gwatuika kwina resources ciarekererio cia kuruta wira ucio riu muingi wa Moro ngiona gutira ndireka uguo turereirwo igwikwo na indo kuona ni ndita mutongoria negua responsibility kwa niaba ya andu a Molo ward njuria mweshimwa itu kuria Kimani kai kurathiria atia kai turahenirio tondu maundu maria mekikaga ground na maremeranagirwo gwicia cikoro cia indo igiri tofauti. Ndiramenya kana uguo niguo maundu matari ni turamenya we MCA wa Guthukio na ona tuthiete na mbere ri tondu ni twakorwo ni wakorirwo kiuga atiriri thina uria munene makiria wa Njiko enaguo ni uhoro wa gukorwo atekumenya wira wa president ni uriku, wira wa governor ni uriku, wira wa senator ni uriku, wira wa mubunge ni uriku, wira wa MCA ni uriku na ningi twina MCAs a Guthukio tawe Mhesh Milka tatutaririe atiriri tataririe mwiruri hihi uria urigagwo atiriri wira wa MCA wa Guthukio ri ukaragwo we uriku hihi? Thank you muno Ngarana. Wira wa MCA wa Guthukio ni go push government agenda, nothing more, nothing less. Ni na kurora tariu thiini wa gwitu Kirinyaga wira uria governor araruta then woka ni kuria bunge tukitukia budget ri budget iyo ni guteithia muingi ona uri wa Guthukio ri ndwiritwo ati ndungi oversight because you are not less MCA uri ona wira wa ku oversight na thiini witu tuhana tongoria ni turabatara kurora undu umwe mumbi aya uhoro wa MP rekethi MP tariu no oria Mhesh uhoro wa MP wakwa na ni ndina MP nyumite mwana wa Ndia ndina MP ugwitwo Njike ndingiorio ni andu aitu akini na andu aitu a Ndia ri MP witu atwikiire atia for now na ndirahura mundu ni ndingihota kuga uria njikire ndi mutongoria tondu gutiri undu njikite atia nyonete na to ndauga uguo niki tondu thiini wa gwitu Ndia gwitaga Kiangai na kuu rugongo kwina barabara ituraga kuu ituraga kuma Ndima uke Kiangai uthie Ngogo-ini barabara iyo ndiriekirwo rami no hindi ciothe mundu agiuka kuhoya kura ahoyaga na barabara iriku iyo ikoragwo igitwo iri center ya guka gwitia Wanjiku kura. Haya ugacoka ukona atiriri ona ari MP ri thiini wa public participation yegikwo ri ni andu ariku mathia gwika public participation magithi gwika public participation ri muingi wahitukia tariu kurari na ona no inyu mwatangathite aha thiini wa kundu gwitwo Sagana Wanjiku oete mathigi ni undu MP ni athie gwaka borithi mugunda wake wa thukuru na ungicoka uthie thiini witu wa Ndia uthie borithi igwitwo Kabonge ungikora ku ati ona nyumba iria ciekuo na miako iria ikuo ti kundu kwega gwa guikarwo arabatara kwamba guthie athondeke iria ciekuo ciambe ciagire na tondu ona ungithie thiini wa Thagana urore haria borithi iri na haria arathi gwakwa ti distance nene koguo ni arabatara kwamba kumenya atiri muingi wa Ndia ri urenda atia koguo ni no njugi atiriri ni hakwa ni ndamutumire tondu ndakimuthurire ndamutumire athie tukoro na environment njega tukoro na mabarabara mega ma guthiira no ndiathire nigetha we ahote kwihuriria tariu
mheshimiwa no akwire kwina mbeca cia county government cia matunyirwo ni MPs no kuhuria mareka atia marahuria kwina mbeca cia basali MP mathire makihuria ithio mwena wao no makariganirwo ati devolution tondu ni yokire ri yes iguteithia ithuĩ twĩ thĩinĩ wa county government ri igututeithia atia yes ugakona ati o matuikite njahi kiumbirire no njugire ni njahi kiumbirire marenda kuoya no moya ri itirakinyira ki muingi na muingi nduri na bata kana ni MP uraruta wira kana ni MCA kana ni governor muingi kiria urenda ni maendeleo moke mashinani yes ngware ni gukorwo gituhe point iyo tondu kuronekana hena kuriana muno makiria kwi hoka ni mawira ma MCA mawira ma MP na rege muno makiria ndiramenya kana MPs monaga mawira mao ta marike hatikaine mugukorwo mukioya kana mwakorwo mugikinyaniria angikorwo ni waki wa barabara ri ona angikorwo rungu rwa MCA ri tondu Wanjiku ndaramenya ni mugukorwo mukirongoreria ki mawira mawe ngware ndiramenya wina point nitirira point hiyo no ni wega ngorwo ngimenyithia muriri wa Kameme TV uhoro wigie PFL angikorwo hihi wi mwendi wa mathako ma ngundi na mateke riu station ya K24 ni kurumbuite na njira njega muno makiria ndauga K24 ni kurumbuite na njira njega muno makiria uguo ni kuga ati Jumamothi ino hari tariki 9 mweri uyu kwambiriria 5 pm thaa 11 cia hwaini K24 nira kurehera bitika cia imwe kwa imwe cia muthako uyu uria oikaine ta Professional Fighters League kana PFL Africa nira rugurie jamba ciria na iheo cia muthako uyu na rita riri hoti makiria hotani ni makiria magoga ya mushifi ndirikana ni Jumamothi kuma thaa 11 ceceni-ini ya K24 okorwo ukirorera mathako maya ma PFL maundu makorwo makiagirira muno makiria mesh ngware ri ni gukoretwo kienda kuga kaundu kegie ni haronekana ta hena kuriana kwa mawira manyu MCAs na MPs hihi ni ureciria ni ugwati MPs marona ta hihi murarongoreria MCA uyu angika makiria ri ahota gutunyukithia ki kunyukithia ki ubambe giturwa giakwa kia ubunge neguo yes neguga atiriri andu aingi magaga kana muingi ni wagite gukorwo mekitwo kindu gitagwo civic education yes ni mbeca nyingi muno cigiraga thiini wa CDF na muingi no mamake muno makimenya thiini wa constituency ni receive kuma milioni 200 yearly cia development na part of that money cikoci mbeca cia guthondeka mabarabara ma mashinani riu ria guthia na mbere athie kana mubunge athie athondeka barabara imwe amithondeke uria kumithondeka icio ingi ci hau cite guthondekwo athie akagwa ni cia ki ni cia MCA no anyita mbeca ni cia muingi na handu ha arute wira kihinyio eguthie ga barabara kamwe nigetha kauka icio ingi ci hau uguo cituike ci object cia humiliate MCA kana kuona ni ure MCA atararuta wira no na ici cia thondekwo ti ati ni mbia cia kiatumira ni mbia cia muingi cigereire thiini wa ofisi ya CDF njuge otoguo muheshimiwa akorwa akiuga ni gukorwo gukionekana ta MCA na MP marakorwo magicompete no ti ati ni competition ni ikoragwo iho ni kindu gitagwo service delivery na niki ni njugaga ona bara yakwa na muheshimiwa MP wa gwakwa ti personal ni ona ngienda bara ikorwo njega undu ati muingi wa moro ni ku access project nyingi muno cia county na tuhote ku access through the competition ira twina na mubunge wakwa tuhote gukorwo maki access project nyingi kuma kwi national government rira mundu anyita platform ya kuguciriria maendeleo moke gwaku ubatie ruta ko na mubunge witu aguciririe national irehe miradi mingi kuria thiini wa moro na ni guciririe county ona utika county ti kugucaniriria tondu otoria njugire mwananchi ena right ya gwikirwo maendeleo he mbia cia maendeleo ti favor he na mbia cia maendeleo cia moral ward governor kana dede moral ward no nginya iko atia iko maendeleo tondu ciho thiini wa budget ni na nituhitukirie budget kwina mbia ta cia gwaka stadium
ya ku renovate stadium ta ito ya Moro bia tondu ciho thiini wa budget na tuhetukirie governor budget wira itu ithu tuta MCA ni kuhetukia budget iyo na ku oversight riu nigetha tukona wira nigetha governor atuhe wira muingi wa ku oversight nigetha andu mone ni turaruta wira muingi muno ni project cikorwo cigikwo no project cigikorwo citigwikwo ona mundu anginyona macinani muno tondu hatire kindu gia guka ku oversight riu turauga tondu o mundu ena responsibility mubunge na responsibility yake governor na responsibility yake nigetha ni nyoneke responsibility yako ndera mitindike na oversight dingi oversight riera no ginya oversight project iria ciukite gwikwo ni governor through besha cia mwananchi iria marihite tax yes okay ni twariririe hanini tondu uyu ni uhoro urahutia kaunti ya Kirinyaga gwiciria kaunti iria ihutitie muno ni kaunti ya Kirinyaga henda kaunti ya Kiambu ne hutie Murang'a Nyeri na ginya kaunti ingi itari cia Mount Kenya hena uhoro uyu tukoretwo tukiona riboti nyingi muno makiria mwandiki witũ Wainaina wa Kiaria koretwo kimurika uhoro wigie mubango uyu wa DSS na muthenya wa ira arimi ni marakorirwo magicemania na bunge amwe aria makoragwo parliamentary caucus on coffee no ningiende kuigua mawoni waku Mhesh Milka uhoro wigie marihi ma DSS I'm sure ni ukoretwo ukirumirira ona wewe na murugamo waku na he undu mubunge umwe araugirie uhoro wigie magavana makirite niki uhoro uyu wigie DSS bereri moni maku ni mariku ni uranyita baru DSS thank you muno Ngarana reke ngwire nie ndinginyita DSS ndingimenyita baru na hanini wa mbere ndi murimu wa kahua ni mwenye na ndi murimu wa kahua ri kuga atiri nie ndathie ndatua kahua gakwa ndatwara factory ngarihwo na thimu tondu niguo tubati kwira ngarihwo na ki na thimu ri ndirona ta ndingiona ta hangikorwo no kora thiini wa handu hariku tondu nie batie kiro ciakwa korwo no tuikare thi tuge atiri niwe murimu wa kahua haya ni athurite arugamiriria aria maramurugamia thiini wa society tuikare thi tumenye atiri ni mubango uriku uguteithia murimu wa kahua gwito governor ndakirite kwi ona ungikorwo ni ufuataga uhoro wa governor Mubwa iguru thiini wa rurenda ni ukuona ati ni kwi hindi acemanitie na chairman mothe ma society ciothe cia kahua nigetha mariririe uhoro wa DSS na ngwire arimi tondu nie ndi kuria macinani matirakenio ni undu ucio na undu uria utarakenia mucemi kwi handu uroragwo kona atirire mumbi haha ri harathio niki ni kisugumkuti ni kirungu wa handu haha thutha wa gukorwo twahitukia turihagwo na DSS tugucoka guthia atia koguo ri nie ndingihoya atirire kahua gaitu kendio ri gakorwo ni kega ri kaguru uria kwagiriire murimi akinyirwo ni kiria kimwagiriire na agitwarwo bengi tondu giakirehwo thimu uirama no ngohota kuoya roni mwari wa maitu ndingihota kuoya roni ati na ni ndarihwo njoe roni no mbeca ciakwa cithiiriire bengi ri ni nguhota guthi bengi njoe mbeca njoe roni na hote gwiteithia koguo ni ndinginyita mbaru murugamo ucio mubango ucio ni ukoretwo ukirumirira uhoro ucio I'm sure ni ngoretwo ngirumirira uhoro ucio na njuge kiria kinene gituma maundu mage guthie wega ni andu kwaga guthikiriria andu ni mabati guthikiriria andu acio mara affectwo ni uhoro ucio kiria marenda niki andu meko public participation mathi morio murenda uria andu acio marenda acio ma affectagwo ni uhoro ucio thirikari kana aria marihaga mamekere maundu na njira teyo ni njuge he maundu manene muno mabatie gwikirwo muraia na uria aria mahetwo responsibility ni batie kuririkana mena responsibility ya gwikira raia andu ni ndakena muno ni tondu wa muheshimiwa murarelirie uhoro wa kahua na ithuĩ ni tubatie gukona kahua gaitu kuria Moro na kahua gaitu kuria Moro ni uhoro wa waru ni uhoro wa urimi wa indo ta mbembe uhoro wa indo ta minji na tondu ni njukire TV ni national
no nyende president witũ amenye arĩmi a mboga na waru kũrĩa nyumĩte mwena wa Moro na Nyandarua mĩena ĩyo ona nĩ mabatie gũtuĩka protected tondũ nĩ gũkinya hĩndĩ ĩrĩa magetha maingĩha mũno area icio. Rĩrĩa magetha maingĩhĩte ũkaigua mabũrũri ma Tanzania mabũrũri ma Uganda nĩ mahingũrĩrwo indo ciao ciũke Kenya ci compete na indo iria ithuĩ tũrarĩma. Koguo bei itũ ĩgathiĩ thĩ, mũrĩmi witũ akenderea gũikara omĩrĩte kana atarĩ kĩndũ thĩinĩ wa mũhuko. O torĩa ngugĩte niĩ na Mheshimiwa Kuria Kimani tũranagĩrwo nĩ principle, tũtiũranagwo atĩ maũndũ personal. CDF mbeca icio heagwo mirioni 200 ũngĩ multiply na mĩaka 7 ĩrĩa Mheshimiwa ũcio akoretwo gĩtĩ-inĩ nĩ kĩndũ 1.4 billion. 1.4 billion nĩ mbeca cingĩkorwo ciganĩte woka kĩganda gĩa gũ process indo ta waru tondũ icio nĩcio tũrutaga kũrĩa gwitũ thĩinĩ wa Moro. Tũngĩakĩrwo kĩganda ta kĩu ũguo kana CDF ingĩtwakĩra kĩganda ta kĩu tondũ ti mũmbunge ũgũgĩaka nĩ mbeca citũ cigũkorwo cigĩaka. Nĩ cikwandĩka andũ mawĩra, arĩmi acio marĩmaga nĩ megũkorwo makĩona mbeca nyingĩ gũkĩra iria marakorwo makĩona thaa ici ũguo. Koguo rĩrĩa Central mararia ũhoro wa kahũa, mararia ũhoro wa mweta cai, gwitũ tugaga macani, no njiguaga rĩngĩ mũkiuga cai. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ indo citũ ta icio ciĩtagwo waru, tũkarĩma mbembe, tũkarĩma minji. Na njuge thaa ici ũguo no njuge na nĩ ngwenda kuuga ũhoro tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi na ona andũ a Moro nĩ moĩ ndĩ mũrĩmi mũno. Rĩmwe bataraitha ya thirikari nĩ thiĩ ekaga na nĩ ũrenda kũhanda wĩ ta mũrĩmi, wathiĩ kũgũra bataraitha thaa ici DAP thaa ici ya Ruiru tondũ yo nĩ tũrĩmaga no kaingĩ, thaa ici rauma 6,100. 6,100 nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũngĩhota ku afford mbeca ta icio? No tũratwarithio ũru. Rĩmwe bataraitha ĩno tũrerwo ya 2,500 rĩngĩ ona process nĩ gũthiĩ korwo rĩngĩ nĩ yaritũ hanini uhote wage ku access bataraitha ĩyo. Na nĩ ũrenda gũthiĩ kũhanda rũciũ kĩndũ tondũ nĩ ũrenda kũigĩrĩra. No andũ ũngĩthiĩ kũigĩrĩra tondũ rĩu bei ĩthiĩte igũrũ makĩria. Kana taxation ĩratũma bei ĩgathiĩ igũrũ kana nĩ import duty kana nĩ kĩĩ kĩratũma maũndũ macio maratũma bataraitha ĩthiĩ igũrũ makĩria ũguo ona okorwo nĩ bataraitha private tondũ ti andũ othe magĩtũmagĩra ĩno ya thirikari kana ũkorwo ũkĩenda gũtũmĩra ya thirikari na ĩkorwo ndĩrĩ kuo. Rĩkĩona ĩno ĩngĩ ĩkorwo ĩ kĩndũ reasonable tondũ 6,100 he bataraitha ya DAP nĩ mbeca nyingĩ mũno na ndigwĩciria he mũrĩmi ũngĩhota ku afford maũndũ ta macio. Njĩtĩkĩria mũmbinjĩre Mheshimiwa atĩrĩ mũkũbatara gũka benchmarking thĩinĩ wa Kirinyaga tondũ thĩinĩ wa Kirinyaga bataraitha ya raithi nĩ yonekaga tondũ ũrĩa sector ya agriculture yekire yambire kuoya data cia mũrĩmi wa Kirinyaga nĩ arĩmi aigana marabatara bataraitha koguo ĩgĩũka thĩinĩ wa store cia thirikari yũkaga na mũigana wa arĩmi arĩa me thĩinĩ wa wa Kirinyaga. Koguo mũkũbatara gũka benchmarking thĩinĩ wa Kirinyaga nĩgetha atĩrĩ wathiĩ thĩinĩ wa Sagana nĩ ũgũkora nĩ ũgũkora bataraitha Kirinyaga. Thirikari ya Governor Mũmbui igũrũ rĩa yonire ũrĩa kũhana yambire ĩgĩtũma officers thĩinĩ wa mashinani makĩoya data moya data koguo rĩ woya nĩ ndĩramenya niĩ ndĩ Milka rĩ nĩmaga acreage igana atĩa ya mũgũnda ndĩrabatara bataraitha igana atĩa. Koguo ona thirikari ĩkĩrehe bataraitha thĩinĩ wa store citũ rĩ ĩkũrehe kũringana na mũrĩmi na mũigana ũrĩa ndingĩkorwo rĩu gwitũ ũguo nĩguo kũhana. Nĩ ngwenda kuuga ũũ nĩ gũkorwo na mũbango wa governor ũrĩa mũbango ũrĩa ũngĩhotwo nĩ governor tondũ nĩwe mwene county na nĩ gũkorwo na kamũbango kanini ka MCA. Mũbango wa governor na mũbango wa MCA nĩ indo igĩrĩ nene mũno ciraihanĩrĩirie kũraihu mũno tofauti mũno na njuge tondũ ndĩraugĩte juzi nĩ ũgũthiĩ ũkore he county cirabanga maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na gwĩ county cibangaga maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. County ya Nakuru nĩ ĩrabanga maũndũ na njĩra ĩrĩa nĩ gũkũringana muonere wa mũndũ wa maũndũ. No nĩ a simple question ona nĩ nyumĩte Nakuru koguo nĩ wega kũmenya kana gũkũringana harĩa wĩikarĩte na mũno mũno muonere waku wa maũndũ. Ngugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo waigua thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ mabangĩte ũrĩa
arĩmi marihotaga ku access fertilizer any time thĩinĩ wa mwaka ũcio. No nĩ ũgũkora kaunti ta itũ kũrĩa gwĩtagwo Naikuru, na njugire niĩ ndĩ mũrĩmi na ndinoka haha ũguo atĩ nĩgetha njĩkĩre kĩratũ itekĩraga. Niĩ ndĩraria kwa niaba ya arĩmi, na rĩu nĩ nduĩkĩte mwarĩrĩria wa arĩmi, tondũ rĩrĩa arĩmi maromĩra ona ngware nĩ aromĩra, tondũ ona nĩ ngoragwo ndĩ ũmwe wacio marĩmaga. Njuge kĩrĩa tũrauga nĩ fertilizer ĩno ya thirikari nĩ cheap, no kĩrĩa ũrĩa ĩkorwo ĩkĩheanwo ndĩkorwo ĩkĩheanwo atĩ mwaka wothe atĩ wathiĩ mathitoo nĩ ũgũkora kwĩna fertilizer. No nyende gavana witũ akĩhoe ũrĩa gavana wa Kĩrĩnyaga agĩkaga nĩgetha akĩhakikice thitoo citũ citirakĩaga fertilizer ĩyo ya thirikari. Na njoke njuge agĩkorwo nĩ gũgĩthiĩ kĩage nĩkĩ ĩno ũguo fertilizer ya Ruiru kana ya kambuni cingĩ cikorwo cigĩ supply fertilizer, reke yehererio import duty, reke yehererio taxation nene, reke ĩkorwo ya affordable kwĩ mwananchi wa kawaida kana kwĩ mũrĩmi ũrĩa wa kawaida ũrenda gũthiĩ kũgũra fertilizer kanini athiĩ hande tondũ mbura nĩ yaura kana tondũ nĩ aruta kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa mũgũnda na mũgũnda ndũgĩikara ũguo. Aya, asante sana Mhesh. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria maũndũ maya mothe matiganĩte. Wanjikũ hihi arenda atĩa nĩmo tũrarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ningĩ rĩ no tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ eCitizen. Mũririkane atĩ thirikari nĩ ĩrenda gũkorwo igĩtwara mũtambo wa eCitizen thĩinĩ wa counties, na ũririkane nĩ gũkoretwo na ungumania. Hena riboti mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Auditor General Nancy Gathũngũ arakorirwo akĩrekereria ũhoro wĩgiĩ eCitizen gũkorwo itete makiria ma ciringi bilioni 9, kana mbeca ici rĩ itiramenyekana kũrĩa irĩ tondũ itiakorirwo ikierekerio thĩinĩ wa Ministry ya Treasury kana kĩgĩna. Mbeca ici rĩ ciathire kũ na nĩkĩ mũtambo ũyũ ũtarĩ rungu rwa thirikari? No mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩmũrũka ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũyũ gũkorwo ũgĩtambũrũkio thĩinĩ wa counties, na nĩ mĩaka 13 kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie. Ũguo nĩ kuga county itingĩrũgamia, no mũhaka thirikari nene ĩingĩrĩre ĩkorwo ĩgĩetha njĩra ya ũrĩa mbeca iria makaunti irongania igũkorwo ikierekerio. Mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka wona twacokereria na MCAs aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Milka Thoithi kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, oro hamwe na Ngware Ng'ang'a kuma wodi ya Moro kũrĩa kaunti ya Naikuru. Nĩ tũhũmũkie oro hanini, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Kameme TV. Gatano tareki 8 mweri wa kanana, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjuko, Gĩcahomi, Gathĩgi, Kĩandiga, mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sour Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft, magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wona ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tareki 8 mweri wa kanana kũrĩa Kanjuko, Gĩcahomi, Gathĩgi na Kĩandiga. Jumamosi mweri 9 August. Kameme Kayo kamwikina Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town. Nyimbo cito, irio cito, wago wito, mathaga maitu. Samido akuihurire Mataha ma Jahi, Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo, John Jage, Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji, Kariuki wa Kiarotara, DJ Debul. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6. Hora tikiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Mataha maitu.
Zahara Real Estate marakwira mwako uyu ndugathire utari na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina broti very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens Phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire broti Kithioko Zahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash. Ningi no urihio kahora kahora. Ningi mena broti ingi mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 na oshera wa vicine Kamakis Greensport Towers 7th floor office F7. Zahara Real Estate tuliehokeku. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Alright, tuthiite wega muno makiria na njira njega muno makiria ni thaa tigarite ndagika 2 uguo cihande thaa 2 guku gwa Kameme TV arahukarikira thaa na twina atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga horo hamwe na kaunti ya Naikuru kuria mwena wa Moro wodi ya Moro. Twina Milka Thoithi kuma Kirinyaga horo hamwe na Gware Ng'ang'ani we twina kirucini rwa muthe kana niyo twina rucini rwa muthe tukiaranirie horo wigie utongoria wa bururi uria bururi uraterehwo na muno makiria uhoro wigie wathani wa matura kana devolution. Na ririkana kigomano kia devolution kana wathani wa matura nikiratanywo gukorwo gikihanika tariki 12 nginya tariki 15 mweri uyu wa August. Ni ngucira ni kiumia kimwe na nuthu uguo no hena maundu matarathie wega muno makiria Mahesh Gwarere twarora horo wigie uria maundu maratwarithio na mbere ri ni turacoka system ya hau gabere. Angikorwo ni wakorwo kirora ngatheti ya Daily Nation Standard ni maundu mekirire muno makiria na ni horo wigie e-Citizen. Ni turakorirwo tukiona muthurimi wa mathabu ma thirikari akiuga ati hena mbeca ciurite makiria ma bilioni 9 tukira mutambo uyu wa e-Citizen. Itiramenyekana kuria ire itire documented na ningire kuronekana uria wathondekire mutambo uyu webmaster ri nowe we in control, thirikari ndiri in control. Nona mau ni maundu turathie na mbere kurumirira uthuthuria ugithiaga na mbere thirikari irauga ucio ti uhoro wa mahe na back and forth irathie na mbere. No riu uhoro wi haha maya mothe magithiaga na mbere Maheshiri hena uhoro wigie gukorwo makienda kurehe mubango wa e-Citizen kutamburukia kuri county besha iria county irongania ri ikorwo ikierekerio muberethi-ini umwe besha iria county irongania. Kuguo ni kuga the 47 counties mubango uyu ngithie na mbere na ni uhoro CS Mbadi CS wa kigena kurirwa gitamburukia ngucire ni kiumia kihituku uhoro wigie mubango uyu ni mubango urerikana ugukorwo githie na mbere hena magavana metikirite ta for instance governor wa Murang'a, governor wa Nyeri detikirite no turathie na mbere kuigwa magavana ngiri marauga atia. Reke njuge haria hena ndogo no nginya ko hena mwaki na njuge uhoro wa e-Citizen kana kuria mbeca cia e-Citizen cithiaga na uria cikoragwo cikimanage. Yes, hau no hara raise eyebrows tondu riria gukoretwo kwina reports consistent cikiuga ati he mbeca cikoragwo cikiura kuma kwa e-Citizen na taru ici uguo kuratuka cirorire 9 billion ndauga haria hena ndogo no nginya ko hena mwaki. yes, na ni uru muno haria honekanite hatirathie wega kana program kana nyamuteo yonekanite ndirathie wega ikorwo riu irenda gutinde kwethie ngina counties aikorwo national ndikoretwo githie wega yatinde kugina counties uguo ni kumaanisha ngina counties o uguo ciuraga mbeca cikorwo cikiura kura kwa national ona gwi county no guo cikwendelea gukorwo cikiura
na njuge he kindu gitagwo own source revenue mbeca iria cikorwo cigikorrectwo thiini wa counties na nigetha gukorwo kwina waragania kana kuonekane ta kwina waragania ni gukorwo gufati kwina system njega cia kuonania kwina waragania no riu ino ya e-citizen kuringana na maundu maria tukoretwo tukigua ma e-citizen ndigwiciria muingi no uhote trust system ta icio ati mbeca ciao mariha na e-citizen cia marihi ma county ati mbeca ciao ni cigikoragwo cie safe koguo no nginya andu acio makoragwo makira nyamu iyo igwitwo e-citizen mabe ma game yao andu muingi wa Kenya makorwo mena trust nao nigetha muingi wa Kenya thiini wa counties mahote gwitikira program ta icio kana system ta icio cikorwo cikirano thiini wa county but as we are talking ndigwiciria andu ni megukorwo magitrust system teo na njuge tondu wa maundu uria magikoretwo mahana ni wega national government ifange kuria counties kana ni megwitikira systems icio cituke devolved to the county level na ngiuga uguo ndirauga gutire mundu tena responsibility ya guthikiriria uhoro ni guthikiriria reke governor eke public participation ya gwake ero ni andu gwake ni turenda system ino ituke devolved county tukana tutirenda nigetha akorwo we guthi gwikira kiara na ndoriti andu gwake kana ni marenda kana matirenda reke gukorwo no uhoro wa public participation warehirwo reke ukorwo wi uhoro wa kuegwo seriously ati mutongoria agithie gwikira kiara ndurathi gwikira kiara maundu maria we uteritwo wikire kiara urathi gwikira kiara maundu maria wiritwo ni andu aria magucagurire wikire kiara Mahesh ndiramenya mamoni maku ni mariku megie ndeto ino tutigwite uria governor and Mubi wa iguru augite uhoro uyu ni tugukorwo tukigwa ma governor hihi matiganite no marugamo waku we wita mutongoria ni uriku? Thank you. Nie ngeciria na meciria makwa uhoro wa rurenda ruru kana mubango wa citizen ugikirwo thiini wa system ri meciria makwa meciriria atiriri e-citizen iroka guteithia muingi kana muikari wa Kenya thiini wa marihi koguo ndingeciria atiriri rokire nigetha gukorwo na wigiririki wa marihi angikorwo we ni waruta wira ri thiini wa thirikari ri handu ha gutura kuria waragaraini ri ukaruta wira waku waruta wira waku ukarihwo through e-citizen riu haria ndiraga kutheria wega ri ni haha ati ni carbon ndire ndarikia kumenya atiriri ati e-citizen ti ruhonge rwa thirikari ni ruhonge private. Yes. Na hau ni rwa mundu kiumbe. Yes. Na ni harokira touch issue karigwa atiriri niki kiratuma thirikari na niyo ina hinya na niyo ingihota ku access maundu megi muingiri niki kiratuma ihokere mundu binafsi. Hau noho ndingiona hena kiuria kinene na kuma hindi iria mutambo uyu wathondekirwo ri uririkane ni kuma 2014. Yes. Kuma hindi iyo ona ngikorwo tondu twanaigua mitambo ithondeketwo ni andu kiumbe no thutha ucio thirikari ikoya ki mahinya na ikoya control na wigiririki. Yes. No riu gurathie ati from 2014 ni miaka 11 riu hena kisugumkuti otorore my brother uga hatire ugana ndogo hena ndui hena mwaki koguo ndingihoya atongoria maikare thi mecirie maugi atiriri ni wagiriru uriku ungioneka oho hakioneka wagiriru ri ni uru uriku ungioneka tondu reke ngwire Kirinyaga ungithi thiini wa mathibitari na ke ithuĩ turihaga bill sheet kana bill ire yoka iheagwo na thimu na igathie kwi kigina kia county government of Kirinyaga. Koguo ni urona atiriri andu aria mathia ukareha cash ri mbeca itireka atia itirora. Yes. Na thiini wa Kirinyaga gukiambiririo mutambo ucio wa kuriha na thimu revenue ria ya rogotagwo
yari kindu kinini muno na riu yongererekete double amount ni undu ni marahuthira ki mutambo no uyu ri niguo itarageria kwerewa uria mundu kiumbe angiuka atuike ni overcome atuika ni overcome thirikari na atuike ati niwe channel cia kuriha maundu mothe ma thirikari hau ni ndingitikania na uhoro ucio tugukorwo tukirora uhoro ucio he undu Mhesh Gware akorwo akiuga uhoro wigie public participation ni watho uri thiini wa gatiba itu na ni uhoro ubatie gukorwo ugikinyanirio hindi o yothe watho urahitukio kana hindi iria yothe thirikari irahitukia mendekithia o mothe no tukoretwo tukiona atiriri public participation no ciugo kana ukuruhania wa muingi ungania wa moni ma muingi gitumi ni kiriku na ni wakorwo kiheana uhoro wigie angikorwo ni hindi no ya finance bill 2024 na wagweta horo wigie mubunge wa gicigo kia Moro uria ndathikiriirie muingi niki kiratuma atongoria aitu nita ndiramenya kana uria tugaga atiriri ati heno horo wigie gukorwo tukimenya atiriri thirikari ri tugaga atia is for the people of nona tugo tutuma mundu one ena right yake ta gukorwo wiki Kenya wina democracy wina right no ciugo tukoragwo tukiuga tondu public participation in Kenya nita yakuire fiu ne juge public participation aspect ya public participation ni enshirainirwo thiini wa constitution nigetha maoni ma muingi makoragwo magitio no riu gwiciria systems cia gwika public participation cigakorwo ringi citia setirure cibatie to neguririkana tariria twaragiririo horo wa finance bill kuria Moro na tugitwo mucamanio wari munene muno na tugina tukwika publicly na andu makideclare matikwenda kuongererwo murigo twarikia kuiguithanirio uguo riu kuri aria makua maoni macio na njira iria mamakua magatwarira aria mabatie gutwarirwo gwiciria kuni ku maundu magicenjeirie riu njuge ni wega muno njuge history no nginya ka judge mundu one day tondu waheo responsibility ya guthikagiriria andu wage kumathikiriria kana uthie uheane information tofauti na iria makwirire gwiciria how history no nginya igakwo judge ni ura ngiuga tondu ithuothe andu ingi makome law binding na aria matagikoragwo ni mabatie gukome law binding ni tubatie gutia constitution itu tondu niyo supreme na tondu aspect ya public participation ni ikiritwo hau uguo ni tubatie ku make sure ati ni turamifuatirira o haria turi levels iria turi we wita MCA we we president haria level iria we uri make sure ni urathikiriria andu uria marenda kuga kana ukama make sure ni you make sure that ati andu cio no maiga forum-ini iria megukorwo makiamua uria megwika kana matua mao to ni uru muno we uthie wicirie we no uri matuagira matua na one mahetwo kanya ga go participate gutua matua macio tondu matua megukorwo makibind muno ti we wi mutongoria ta andu acio magucagurire andu acio magucagurie ni mubatie kumathikiriria no matie muno yes thegio muno makiria Mhesh Milkan tugukorwo tukigwa mbomani maku megie horo ucio ningienda kuigwa kana hihi ri inywere mwe atongoria ri akaunti ya Kirinyaga ri ni murakuruhania maoni make ma muingi kana maundu matari atia na Ikuru hena gathina kurigana na uria ngoretwo ngigwa maundu ri na Ikuru kundu kwingi gwina gathina na angikorwo no witikiranie na nie kwina gathina miene tiganite na nitugukorwo tukimenya thina ucio urauma ko no tugithiaga na berere muthenya wa muthe wa gatano tariki 8 kambuni ya Pwani Oil ni gukorwo igicera itura ria Kajuku Gathigi miene ya Githunguri niguo kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria na ni meguka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega muno makiria
wationa ndingihitha iria. Koguo we murimi mieno yo ndakorwo ngigweta mwena ucio wa Githunguri, Sawa Milking Jelly nimegukorwo magicera mwena ucio, na kambuni ya Pwani Oil gukorwo magikuonia njira njega muno makiria cia gutigirira ati ni wakorwo ukiona umithio thiini wa urimi waku wa ng'ombe. Ni muthenya wa umuthi tariki 8 mweri uyu wa August, maundu makorwo makiagirira na njira iria yagirire muno makiria. Mehesh Milka, ndiramenya kana Kirinyaga maundu no ta Naikuru na kaunti nyingi itiratabania public participation kana gukorwo makiungania mawoni ma muingi na njira iria yagirire, angikorwo ni ukinyaniria wa mawatho mamwe, tafarira imwe. Kwanyu ri ni muratabania public participation na njira iria yagirire? Thengi muno Mumbi. Wa mbere uhoro wa public participation ni uhoro ubati gwikirirwo ni muingi wothe wa Kenya, o haria maruma, o matura maria mari, tondu thiini riria kwagĩa na advertisement ya public participation, hau niho we wina uigiriki wa guthii kuga atiriri barabara na ni renda guthondekwo, undu mai mana ni marenda gwikirwo, mukeyumiria. Uhoro ukoragwo hana ta kubet andu aria maguthie ta riu tuge ta gwitu, andu aria thiini wa county government ya Kirinyaga twi ward Kibao, niguo ona o ward ri ni rina ni koragwo itagirwo uhoro wa public participation. Na muingi ungiaga kumira wike public participation ni gukoragwo na mathina. Na njoke njire muingi witu na njire muingi wa Kenya, ugithie thiini wa public participation ri uthiaga niki? Na MCA kana mutongoria uria agwita kana ni MPA agwita niki? Tondu mentality ya andu aitu mathia public participation, monie maoni mao, magacoka thutha mutherire ni marenda gwika atia? Kuheo mutu, which is very true. Ate ni urathi ona ringi andu aria marathi public participation ri matirathi nigetha mathima menye uhoro wa itura ria uria riagirire, no ni gupikwo mapikwo, ugapikia tano hau eri haria. Koguo ona gutiri na wigiririki wigie public participation. Na nikio rona Mumbi maundu maya magithie na mathire uguo mathire, ta mweshimwa orago uhinde ya our brother Gachagua, tondu mwathie twathi public participation ni twahitukia ringi we mweshimwa ni wikile mobilization kuringana nawe mwene na uria urenda undu uria uthi wiki atia uhituke. Koguo we wathi weka mobilization kuringana na uria kwenda ri, muingi wathi haria ri ugukorwo muheshi Ngware ni athire a mobilize andu 500 mahitukia kuringana nawe uria areka atia arenda, ni tondu ni aramaheke kindu. Muingi wathi haria ri gukaga uigiririki ni undu wa hongo, gukaiga uigiririki ni undu wa slogan ino yokire ati no nginya ucinwo. Ni lazima upatiwe kitu nigetha wiki undu, uigiririki ucio waga ri naguo bururi witu ugeka atia ugathuka. Tondu Mumbi gutingihotekeka ati nie ndemirika ni ndirenda gwitu kianwe kugie mai, nyumire haha MCA wakwa wa Daudi ni anjitire kithingoti, right? Dauma na ndathi hore ndiraririria mai, no ngiuma ho ni ndirenda ki besa. Haya wakorwo na kuri mundu ngi umobilizate andu mathie kundu kuu mafingana na mirika urenda mai, nigetha makorwo na ki na majority thiini wa thirikari kuhana kubeti. Mwaga kumira public participation inyuĩ nĩ mwakate nĩ mwahotwo na ũndũ ũrĩa ũtongoria ũrĩa kana maendeleo marĩa mũkwenda thĩinĩ wa mashinani ũrĩa mũkwenda gwĩkĩke gũtiĩkĩka tondũ mwena ũrĩa nĩguo ekate. Koguo ngũhoya mũingĩ atĩrĩrĩ, public participation nĩ ya gazetto nĩguo okorwo nĩ ya MP nĩ agĩe kĩng'ero ta tene, nĩ mathiũrũrũka makiuga kwĩna public participation andũ maumire, no ti gũtuĩka atĩ nĩ gwekwo gazettement thaa ici Wanjiku wa kuria thindo uhoro wake wa gazettement ka kwina public participation kana gutire ona matimenyaga. Koguo no nginya mamenye channel cia gukinyira Wanjiku ure mamuri atiriri haya ni gugukorwo na
kirori otoria tugithia tugika siasa kwina kirori gya guthiururuka kiugaga atiriri andu adie umirai kwina public participation na erekirwo hana maumire na kwiyendera no matikaumire na gwiko mobilization ni ndwa mundu mwena uria ari na uria arenda undu ucio uthio hituki uguo no ndingiuga Mehesh Gwarere heno horo Mehesh Milka agweta horo wigie a Kenya heno kaundu gaka no muhaka ucinwo keni nigetha we kiondo nigetha we yumiria gikorwo ni gwikia kura nigetha support mutongoria muna kaundu gaka gagathira ri waji kwamenya atiriri ni ukuoya ciringi cirigana kana magana meri kana icio no ukurira miaka 3 iguka ni undu wake ndwacagurire mutongoria ria ufatie ona tukiugaga horo wigie guthikiriria Wanjiku na muno makiria rurire rwitu ni tuonekanaga ta andu aitu ni mavotaga muno na emotions ungiririkana githurano kihituku ni kweririkanire ati twahithagia uria wari president Uhuru Kenyatta uguo niguo andu makorirwo makiuga ni turamuherithia ona matiendire kumenya kiria ona akorwo ni muici uyu niwe turenda you see maundu ta mau ucio ni mundu fiu ureciria horo wigie rucio rwake horo wigie rucio rwa ciana ciake na ginya umuthi uyu hihi andu aitu no mara reason na emotions icio twari nacio 2022 uregiuga nijuge andu maticenjetie muno o aria mari ku hindi ya 2022 no makorwo hindi ya 2027 kiria gicenjetie ni muonere wa maundu tondu hindi ya 2022 gwiciria uria monde maundu kana uria matanyire maundu magaikara ni tofauti muno na uria riu maundu maikarite tha ici koguo riu muonere wa maundu ni uguthio cenjetie na njuge uhoro wa maundu gutuika influence na bia uhoro cio dufatie muno na no nyende kwa advice muingi wa Kenya o toria Rigathi arakiugire ni kuri aria mena cio ndui kuria marutite na nimegucirehe matura andu ni macihuthire cia huthirwo wega no citika influence decision iria we ukumake we wa korwo ni kunegerwo kindu tondu uria ucio urakunengera okahana warikia gutumira indo icio na ni murerirwo mutigaciturumagire micini mugacitumagira kuria brotini cigathirira haria brotini no warikia gwika uguo ukamenya uhoro ucio we mubango ucio wabangwo naguo ti mubango ufatie ku influence decision iria ukamake hena generation cigoka thutha witu na generation icio ni twina responsibility ya gucigitira kana gucibangira maundu nigetha cigakora maundu memega gukira uria mahana thaici koguo we uroya mbeca icio tondu ni ciukire ndukage gucioya tondu ni cianyu mbeca icio warikia gucioya thio citumire hau ndwathira cio kuraihu ni tondu maundu mangi gubuata baadaye no citikatume o influence decision yaku kana ati ugutuike ati mubunge kana mutongoria uyu gucagurwo ati ni uria wina uraneana mbia nyingi ati ciuri kana no tongoria munene utongoria ndufatie ati guthimwo na mbia iria uraneana ufatie guthima utongoria na content iria ithini wa mutwe waku na stand iria umekigi riria gwako na decision ufatie kumake wita mutongoria na kioneki giaku gia future ya andu acio tongoragia macio ni maundu maria mafatie kurorwo thini wa gucagura mutongoria no ti ati urore uriku wa muhuko tondu tari ungirora uriku wa muhuko na haturore 2027 ungirora mundu ta Ngware muhuko wake ndi kuoneka wi sharu no aria gukorwo ngicindana nao mihuko yao ni kuonekana miriku makiria ina indo nyingi riu kungikorwo riu mutongoria gucagurwo tondu wa uria mundu ena mbia uritu wa muhuko gwiciria riu atongoria ega no mai gucagurwo koguo ni tukuga andu ni ciguka tondu hoteli no ngia cikihingurwo biu ni tondu wa maundu uria makihana economy gakorwo ringi ndigithiete wega no ni mufatie andu marore magika ugicagura ukiamua gutua itua fulani ndugatua itua riu kuringana mbeca iria ati wonete kana irio accessite thini wa mubango ucio
ikondo tondu nirona ni ubatie gwika undu ucio kana ni ubatie gutua itua riu uteko influence ne bia Heshmil kare ona were ni wakorwo kirehe horo uyu wigie bia ke andu gukorwo makivote na emotions nyige guo kuherithia mutongoria ni undu wake rorere rwitũ nĩ rũrĩ ka weakness kau angĩkorwo no twarie ũrĩa kũrĩ nona tukiugaga ũguo rĩ hena horo wĩgie rĩrĩ tũgĩtuaga matua maya rĩ nĩ mũkiuga atĩ tũtirenda ũyũ turenda ũyũ nĩ ũndũ wa emotions cianyu no mahote gũkinya handũ mauge atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũikia kura nĩ ũndũ mutongoria ũyũ rĩ niwe ũgũkinyanĩria kĩ angĩkorwo for instance reke nguhe mũhiano nĩ ũraririkana ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ akorirwo akiuga atĩ we arahothithia mbeca ciake cia kũrũgama na angĩkorwo nĩ warũmĩrĩire ndũmĩrĩri cia andũ makona ũcio tarĩ ũndũ ũtangĩhotekeka yet ũngĩrora mabũrũri marĩa makũrĩte bũrũri wa US andũ ta President Trump arĩa manakorwo ho presidents acio makoragwo na andũ maramanyitirira nginya kĩmbeca actually ona amwe ao matihuthagira mbeca ciao tugakinya ri hatugie atiriri no niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũndũ ta Maraga nĩ tũkũmũnyita mbaru nĩgetha akinya hau ũyũ niwe ũngĩhota kũrehe mogarũrũku thank you muno reke ngwĩre Mũmbi Kenya ĩngĩgacenjia muonere wa maũndũ tũrabatara kuruta wira na mahoya tondu reke kwire korwo no wirwo ni ngware hindi ya siasa ria gukorwo kuhana gukorwo kwi mwaki emotions makiria thiini wa Kenya na thiini wa Mount Kenya region njuge oguo nie tondu ndinjitagwo Mũmbi na ndi Mugikuyu yes ni tuthia na emotions muno thiini wa Mount Kenya region tariu Mũmbi tariu ni uraigua ngware akiuga uhoro wa guthikiriria ground inyo murauga guthikiriria mu Kenya if I'm not wrong na Kenyans kana thiini wa utongoria kuri handu hakinyaga Mũmbi matithiaga guthurana Kenyans matithiaga guthura mathiaga kuruta thiini wa Central Province mathiaga kuruta tariu mena emotions ciate mutongoria ũrĩa warĩ witũ wa kerĩ nĩ aumire thĩinĩ wa utongoria koguo ithuĩ tũgĩthiĩ gũthura 2027 tũgathiĩ na emotions cia kũruta nona na kwanza maga target ni ama tũgauga atĩrĩrĩ niĩ Amerika ndathi kũrutangania ũgacoka ũkauga atĩrĩrĩ angĩ magacoka makauga magĩthiĩ gĩthurano makauga reke ngwĩre niĩ Mũmbi niĩ ndathiĩ ndingĩthura mũndũ itarũmĩte kanyamũ gake ndingĩthura mundu itahetwo sukari niwe ndingĩthura mundu koguo ri Kenyans makorwo matithiaga guthurana mathiaga kuruta aria angĩ mathiaga for fun tondu korwo no tuhuthire mutaratara uria wagĩrĩire wa guthura atongoria tutingĩkinyĩte hau tukinyĩte na tutingĩthi na phobia ya parties tondu kuri o magũthiĩ tariu ni ũraigua makiuga horo wa ino ni akasemwire to DCP DCP gwito ihuthagirwo ni mahiũ na horo wa kwaga hinya marungo DCP na reke ngure DCP akuri andu magoka na DCP ati huthagirwo ni mahiũ tondu ngithii haria wetie DCP haria urari horo wa fertilizer kana urari horo wa kwina fertilizer kwina DCP ya iheagwo nguku fertilizer itagwo DAP ndirauga horo wa kiama giki murauga kia DCP ke ni undu wa emotions iria iguka thiini wa kirima right kirima gigiuka na chano eo ya na phobia ya tsunami ya DCP right reke ngwire mathure kiama ugakorora thina muingi muno tondu kuri andu mena mbeca magathio kuu mehithe kuu mathure tondu turathie na kindu gigwitwo ruhuho ri tuguthie mwena ucio tondu kwina wauga horo wa emotions urora emotions nginya cia ciama koguo ona nie Amerika ndingigoka nugame ndi mundu kiumbe ri ndingithurwo tondu ndire thiini wa wakiruhuo kiu gikuo wakiruhuo kiu gikuo koguo korwo ni andu a Kenya marugame mauge atiriri okay wewe na mbeca mundu gwitwo ngware na we na mbeca ona no uke no ukuite na makonia Amerika ndari onaki
no Milka twamurora ri no ahote guteithia ki muingi witu wa Kirinyaga no uhote guteithia muingi wa Kenya andu mekuria mbeca ciaku niguo na muthure mutongoria no ri guthia vice versa mathuraga mundu kuringana na kiria maheto na nikirere atongoria mathi kuria ri makauga atiri niguo ni ndagithurwo nguiga ki tondu ri muingi ugathura kuringana na andu na kiria ri kiria marite ona ingirari ni kugeria gucokia ona ingirari ekire nacio ona ingirari ni akageria tuone atiriri ni ngacekiwa giti giki giakwa ngagecakiwa na andu itembia no kuigirira arafu aigira kiundu kiu gikuo ri no nginya andu mambe mathome thiini wa Kenya reke ngwire ngware no nginya andu mathome mamenye atiriri rucio rwitu na rwa ciana citu rwiha umuthi ni ndoka ndakuhe mukebe wa mboco gathura mboco itarahia ndaga nie rucio ndaga guka ndimurehere maendeleo thiini wa mashinani ndateithia naki wathura mundu to ni akuhe ciringi 200 wathura mundu to ni akuhe ciringi 500 wendia ruriri rwaku tariu ona ni moka muthenya wa mwisho kaigwa mundu araheo 5 mundu agathi na emotions ya 5 maria heo akaga kuririka ni miaka igana 5 o mwaka wewe wendia igana nona ukahe cukari kilo emwe ya ciringi 120 ugayanie ni mang'otore maigana wendia ruriri rwaku kana wendia utongoria waku koguo nie nguga atiriri mumbi andu magie na utongoria mwega na andu magie na gwiciria na gutaukano tutigathie guthurana na phobia ya ciama andu a Kenya marugame na mathure mundu kuringana na agenda na uria angikira muingi uguo noguo ndingiuga gwere ndiramenya mawani maku nigwenda kuongerera kaundu na jeherie muingi wa Moro thiini wa influence cia bia nigetha make decisions na nigwenda kuheana practical example na nie ria ndacagurwo giti kia MCA 2022 na ria ndagwire giti 2017 comparatively muheshimiwa 2017 ndari na bia tahota ku influence ground na mwaka ucio niguo ndagwire giti no 2022 wina bia hindio na no 2017 niguo ndari na bia thiini wa Moro na ndiahotire kuya giti kia MCA kia Moro. 2022 ndiari na bia icio nyingi cia gwika campaign ona cia gwika logistics na ona muingi wa Moro ni moyo na ndiekirire ngina posters no ndahotire gucagurwo 2022 juge regi matura ni tofauti no ne juge grounds kana Kenya ngima kwina uhoro ucio wa mutongoria kumuramurwo nigetha ahote gukorwo akioneka ata gutwika niwe mutongoria na njuge otogo muheshimiwa auga reke tutikana dio urigithathi witu ni tondu wa gukorwo ni turenda mbia makiria ati turika matua turitua matua ati tondu wa mbeca iria wanengerwo we wita mutongoria MCA kana MP kana ona senators na atongoria rothe mahetwo nyathiba cia utongoria ati ugakorwo ukimeki decision kuringana mbeca iria unengerirwo we mbeca cioka tumira mbeca tondu cia bururi na no ngia circulate thiini wa economy nigetha cigicoke no duka make decision yaku under the influence ya mbia icio unengerirwo cia njira itari njega ni rona Mhesh gwareta tugakinya handu uguo nguritie Mhesh Milka tugakinya handu ati hihi nginya angikorwo ni mutongoria wa bururi president ni turarora atiriri tutirarora mbeca ciake kana tutire na uteti wa itagwo populist uyu ni mundu uronekana kwendeka ni mundu uronekana ena charisma ni mundu uronekana ni mundu hihi twarora track record yake tukona ni mundu ukinyanirie maundu maiganona na ni mundu tari na ungumania ni mundu ungihota kurutira a Kenya wira ni tugakinya hau kana no turarora uyu ni arutirwo uyu ni ekiriatia uyu ni ekiriatia uyu ni oreranira ki ni nguga bururi wa Kenya ni bururi wa Ngai na Ngai ena mubango mwega na bururi uyu witu no maundu macio turatanya tugamakinyira magukorwo ati mundu no make decision hatari na influence ya bia gwiciria na neguona ni tugakinya hau hau uguo
tondu agikorwo mabũrũri maria macio mangĩ nĩ makinyire hau, bũrũri ta wa US wakora andũ matietagĩrĩra atĩ kũheo mbeca nĩgetha macagũre mũtongoria marenda, mabũrũri maria makinyĩte hau, agikorwo macio mabũrũri nĩ makinyire hau, onake Ngai nĩ egũtũhe mũbango ona ithuĩ tũgakinya hau tugakoragwo tũgĩcagũra atongoria, ti tondũ ũrĩa matũhete mbeca, no nĩ tondũ ũrĩa tũrona mena capacity ya gũtongoria. Yes, nĩ wega mũno makĩria. Mhesh Milka, mathaa matirĩ mwena witũ, no nĩ ngĩenda, nĩ maingĩ mũno ngwendaga tũkorwo tũkĩarĩrĩria na ũrĩ MCA wa Gũthukio rĩ, hihi ciugo ciaku cia mũthia na ũkĩarĩria aikari a kaunti ya Kirinyaga, na ningĩ no wega ũtamburukie ona we Mhesh wa Gũthukio rĩ, kana MCA wa Gũthukio rĩ, marĩa hihi ũhotete gũkinyanĩria harĩ mũingĩ, tondũ hena marĩa ũhotete gũkinyanĩria mshwa. Thank you muno Mubi. Mbere nĩ gũcokia ngatho nginya nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka gũka thĩinĩ wa Kameme TV, na ndĩmwĩre nĩ mũkoretwo mũrĩ mũgambo mwega thĩinĩ wa Kenya, nĩ ũndũ wa Wanjikũ nĩ arageria nĩ arathikĩrĩria na akamenya ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa matũra. Njoke ngwĩre Mubi thĩinĩ wa Kirinyaga ndĩ Mheshimiwa wa Gũthukio, ndingĩaga kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ngoretwo njĩkĩte, tondũ thĩinĩ wa wodi itũ ya ĩrĩa niĩ nyumĩte, na ndĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia, I'm the chair of women caucus thĩinĩ wa Kirinyaga, nĩ ngoretwo ndĩ Mheshimiwa ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria mũingĩ wa Kirinyaga, na through tondũ ithuĩ tũtigĩkorwo na fund, tũhana ta Mheshimiwa wa Gũthukio, niĩ ndenda ũndũ nĩ thiaga kwĩ Her Excellency Anne Mũmbi wa Igũrũ, ngamwĩra handũ hana hatiroka wega, airĩtu nĩ marabatara pads, kũrĩ na maũndũ marabatara kũrorwo thĩinĩ wa matũra, na agacoka akanyita mbaru tũrĩ atumia, tũgacoka tũgathiĩ tũgacerera macukuru na tũkamahe pads. No thĩinĩ wa gwitũ Kĩni kũrĩa nyumĩte itũra, nĩ wĩ mũtongoria no nginya ũgerie kwĩre Ngai agũteithie ucokerie muingi. Yes. Tondu Ngai akuhete kanya kau nigetha uririkane mundu uria wi hau thi, uririkane mundu uria uri kwanyu, na uririkane mwana uria wi thi yaku. Koguo ndi MCA wa Gũthukio thiini wa itura ritu ria Kĩni, Kĩanwe primary ni thondekete labu no ndimiruguritie. Okay. Ciana cia junior secondary ni irakoretwo na thina muingi muno wa lab, na rĩrĩa ndathire kuo njĩtĩtwo nĩ aciari aitũ primary ya Kĩanwe, nĩ ndonire ciana icio nĩ irathĩnĩka mũno. Koguo ngiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha njokie, niĩ ndaugire ngatho ciakwa ndigũcitwara kanitha na tikũmena kanitha. Ndonire ndatwara maendeleo thĩinĩ wa cukuru ũcio, nĩ ngũhutia kanitha wa Catholic, nĩ ngũhutia kanitha wa ACK, ciana ciothe iria ithomagĩra thĩinĩ wa Kĩanwe nĩ igũkorwo igĩteithĩka na project ĩyo yakwa. Koguo nĩ ngoretwo ngĩthiĩ na mbere na project ĩyo thĩinĩ wa Kĩanwe primary, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngũhota gũkorwo ngĩteithia andũ aitũ. Na oho nĩ tũkoretwo tũkĩcerera atumia na ikundi through Governor Mũmbi wa Igũrũ, na tukamahe tent, tukamahe shares, tondu ndeke ngwĩre kũrĩa mashinani mũndũ gwĩtwo Mũmbi ũngĩthiĩ kuo no umenye ruo rũrĩa andũ makorwo makĩgerera. Koguo ngenda kuga atĩrĩ thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ hotete kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire hana ta nominated MCA. Okay. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũingĩ witũ wa Kirinyaga. Na njoke njĩre mũingĩ witũ wa Kirinyaga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gũthurana kana tũgĩthiĩ gwĩka ũrĩa tũreka, tũhoe Ngai na tuge Ngai mbere, na nigetha maundu mothe meke atia magirire. Na Mũmbi ndukangirie kugeithia maitũ, tondu niwe wanjiarire, etagwo Nancy Nyaruai, mwena wa Nyeri, itura ria Njathaini, na ndimwire mamu ni ngwendete muno na ni wotumite nginye hau thi. Na njoke ngeithia andu aria othe turutithanagia wira nao, speaker witu wa bunge niwe muteti wa murimi, Ngaho niwe majority leader, na aheshimiwa arĩa othe turutithanagia wĩra Kirinyaga, na nĩkĩo Kirinyaga urona ina thayu nĩ gũkorwo tunanyitanĩrĩte hamwe. Asante sana Mhesh Milka. Ona mami etagwo Nancy. Aya, thengiũ mũno Mhesh. Ngwarĩrĩ ndũkĩarĩrie andũ a kũrĩa Moro na njĩra nguhĩ mũno makĩria. Nĩ nguoya kanya gaka njokie ngatho nyingĩ kũrĩ Kameme nĩ kũhe platform ĩno ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa mara affect andũ a Moro na andũ a Nakuru County. Njugi andũ a Moro nĩ ngenaga mũno na nĩ njigua ndĩ humbled mũno
nĩ kũhe kanya ga kũmũtongoria na ngiuga mwĩna right ya gũtongorio nĩ njamba ta niĩ, njamba ya rũrĩrĩ gĩtungati, na njuge Ngai wa Kĩrĩnyaga aroikara na inyuĩ andũ a Moro, aromwĩkaga maũndũ mega, na ndĩramenya nĩ gũgũthiĩ wega na nĩ gũthiĩte wega tondũ andũ o mũndũ nĩ ahetwo responsibility yake. Niĩ ndĩ ta MCA wanyu andũ a Moro nĩ ngũtindĩka maũndũ manyu mũhote ku access maũndũ marĩa mothe mũbatiĩ ku access, na so far so good. Ngwĩciria nĩ muonete na nĩ ngũkoretwo ndatarĩria hau mbere, nĩ ngũtarĩirie maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩona, na ndiĩ kana no ndĩkĩmaririkanie ihenya na njĩra nguhĩ mũno na njĩra nguhĩ mũno. Twambĩrĩrie mwena wa Sachang'wan, twĩna ECD gwĩtwo Barit, kwĩna ĩngĩ gwĩtwo Kirandit, kwĩna Chesoen water project, ucoke ũthiĩ mwena wa Kabianga nĩ tũracimbire borehole, ũthiĩ mwena wa Gĩbunja nĩ tũrakire dispensary, ucoke ũthiĩ mwena wa Tayari nĩ tũrekerire solarization, kũrĩa stage nĩ tũrathondekire stage njega kũrĩa Moro, ira nĩ tũraraunchire stage ya kũrĩa Keep Left nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo, ona ira no tũrakĩraunchire program ya gũteithĩrĩria anake na short term courses ta driving na icio ingĩ. Wĩra nĩ ũrarutĩka, andũ a Moro nĩ marona, tugaga kazi bila kelele, kazi ruta wĩra hatarĩ na inegene rĩingĩ. Koguo nĩ ngenete mũno andũ a Moro, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asanteni sana, thengiũ mũno makĩria, na andũ nĩ maratwĩrorera. Charles Kafukafu, asante sana, wĩ mwena wa Karatina. Kezia Getau, good morning. Wesley K. Langat Oruga, Molo is home of every tribe and we believe in Honorable Joseph Ngware, Ngware's leadership. Asante sana. Peter Waga Shosho Kigumo, good morning. Peter Kimani, Richard Muremi, Newageithio Mhesh, Milka, MC Peter Waga Shosho, Madhaiwa Sokomjinga, good morning. Katoto Hodari, good morning sana. Mũndũ gwĩtwo Patrick Mwangi, mwena wa Nanyuki, inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkamũcokeria ngatho mũno makĩria. Asanteni sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, na ona Mhesh Milka na wageithio nĩ Chamu, my director. Oh, thank you. Nĩ ũndũ wa mwanya mũno. Anyway, thengiũ mũno makĩria, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Tũgũkorwo na Dr. Peter Mbae ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya ũkũria kĩama kĩa DCP, oro hamwe na mũtongoria wa Gen Z Stephen Nderi. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ, riboti iria tũrakorirwo tũkĩona kuma kũrĩ rũhonge rwa EACC, oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari Auditor General, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na US. Ririkana kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ũrathũrimwo nĩ thirikari ya US kana ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ gũkorwo wĩ anan NATO ally, nĩ koretwo ally kana ina ngwatanĩro na thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa NATO, no ririkane bũrũri wa Kenya ndũrĩ thĩinĩ wa NATO. Ũguo nĩ kuga atĩa hihi nĩ kumana na ngwatanĩro ĩrĩa bũrũri wa Kenya ikoretwo hamwe nayo na mabũrũri ma hihi China na Russia, ũgwati wĩha ĩngĩrutwo gũkorwo wĩ non-NATO ally. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ. Chamo, maũndũ nĩ mega mũno makĩria, nake tũkorwo kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka kana tũkĩamũkĩra Rugambi, na no ũthiĩ na mbere kũtwaranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya, na be ũrona gĩcera hau rĩ ndũmĩra ndũmĩrĩri na maũndũ makorwo magĩrĩire mũno makĩria. Reke twamũkĩre Rugambi rwa Kameme TV kwa ihinda rĩrĩ. Oyo nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, orĩ witano imagara ihoya ũndathimĩre. He mũndũ ngwenda kwarĩria, o ũcio mũthinĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro, nĩ mĩario mĩũru ya andũ, wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Nĩwe Ngai, nĩwe Jesu, nĩwe
watatu Githĩti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ohoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũ kaitherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya Orogoshwo we Jehova mobi wakwa na ũtheri wakwa wega waku nĩ ũtiganĩte ngoro owe nĩwe mũrĩithi wakwa ona mũtongoria mũtũrĩre wakwa ũndoraga ta kĩhũma kĩa ritho rĩaku Orogoshwo we Jehova mobi wakwa na ũtheri wakwa wega waku nĩ ũtiganĩte ngoro Githĩti we Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũnguĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩti we Ngai Githĩti we Jesũ Githĩti we Roho Githĩti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Orwa Jesu ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa aciari a kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathiĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩ mũrathime yumagara na ngĩcoka njuge ndĩ mũrathime tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya ndahoya ũtongorie makinya ma magũrũ makwa ũndongorie kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa namo meciria makwa Baba ũmerekerie na kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa ndinde mũrathime owe nĩwe mũrĩithi wakwa ona mũtongoria mũtũrĩre wakwa ũndoraga ta kĩhũma kĩa ritho rĩaku Gatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arahukarĩkĩra tha tuthiĩte na mbere wega muno makiria nĩ wega tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mũthia rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ũguo gũkoretwo ndakwĩra na ageni akwa nĩ makorwo magĩkinya tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ungumania kũrũmĩrĩra riboti iria ikoretwo ikirekererio kiumia gĩkĩ aningĩ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya rĩ na bũrũri wa Amerika rĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩrũgamĩte hakana ĩrũgamĩire hana kwa ihinda rĩrĩ ageni akwa nĩ makorwo magĩkinyia nĩ wega tũkorwo tũkĩmenyana nao ti ageni ũguo tena mũndũ gwĩtwo Stevie Nderi ũrĩa nĩ mũtongoria wa Gen Z. Stevie, good morning. Good morning. How's Nyeri County? Nyeri County iko sawa.
na nyambe ngeithie eroreri othe a Kameme njuge nĩ twendete Kameme tondu Kameme nĩ heanaga platform ya gukorwo tugithurima uria thirikari ireka na gukorwo tukiheana maoni maitu ithuĩ ta raia ngeithie andu othe a Nyeri na andu othe a Kenya na ngeithie Gen Z othe haria mari ni njĩtagwo kijana Steve Derry nĩ ndarugamite gĩtĩ gĩa Senator 2017 I was the youngest candidate back then Kishoka ngirugama gĩtĩ kĩa MP Nyeri Town 2022 so nĩ ngoretwo ndi maundu-inĩ ma uteti na maundu ma kwarĩrĩria atongoria na kwarĩrĩria mbeũ njĩthĩ and before tuthie muno twambe to congratulate Harambee Stars and they have put up a good performance and I want to also thank Kenyans dimere ni thengiũ muno nĩ ũndũ wa gũtuĩka patriotic tumenyaga turi amwe riria ithuothe devoid of our political differences tuoka hamwe twashangiria bũrũri witũ na koguo let us go in that way. Yes. Thengiũ muno makiria twina mundu gwitwo Dr. Peter Mbae uria ni mwandiki na mutafariri wa mihango kiama-ini kia DCP. Good morning. Very important. Ugu niguo kuhana. Mega muno gutetiriria ai. Ari twi haha na kiama disvira magakagweta gukagwo twathie tondu ugu niguo horo wa ma. Mega muno mbi na bithi nyingi muno undu wa mbere tondu matura mothe Ngai atwarahuirire na ni kiheo kuma kwi Ngai na kuma tene Mugikuyu nikiokagira rucini acokeria Ngai ngatho nondu wa muhumu ngethi nyingi kuma na ikuru yitu kuothe kuma na maunara ko guthio thubukia mausamiti gucoka ha Naivasha no njoke njuge pole igire tu ujitikirie mubito twi haha andu itu ni mara staff wa Kenya Pipeline mara kuire ira confirmed number 8 has training nini haria no kurikana haria kaisa kwiriire he bara hau ngari raumaga hau hereri riu ngwicia marahingicana na timing ona mundu angiciana ni ukorwo aruga reri bathi irakira na ihenya adona by yesterday confirmed dead and 15 thibitari aria mari confirmed na tuge pole kuri family icio ciothe turatumire message ira na kuri andu othe me thibitari ni kiundu kirito to kiundu urarekereirwo ni njugaga kindu gitagwo muoyo na maisha no turo memo-inĩ ma Ngai mumbi tondu maundu mayukira ni hau ri tutigagira Ngai na still andu aria marakiumirire ningi aria marakuire ndege ino irakigwire na guku mwihoko iria ya Amref maratwaraga mwana wiho thibitari na ni marokiumirire staff aigana ona still poleni sana kuri andu acio tuge on behalf ya aria angi othe maragituthikiriria Steve ni agweta wega muno horo wa Harambee Stars nyona igithaka ngatungagwa maruini ngahoya Ngai muno turehe kindu yuka kia ngoma haya kinya haria yanjagia wega muno haha yakinyo haria hakinya maundu makaharagana kia yuka kuma tene riu ri he turagia na mundu umwe expert umwe wa mithako etagwo Ed Kirago ari ni champion mundu wa mithako na Ikuru niwe wari chairman wa committee ya sports enda twari mbunge na Ikuru arakiraga by thina wi guku gutire sports academies ati anjirire atiriri mundu gukinya ni akinya form 4 ati nigo urathi kumuonia guthaka mubira ucio ni ora ati ni arikirie form 4 yagire ukona sports academy ciana cia miaka 8 9 10 cigithomithio na mwana ucio akorwo akiuga uguo throughout riu nie ndie ndona uguo sports academy no ciraniro ni cigoka riu inde nyonaga andu agima magithaka haria njuga oi Ngai ndagiteithie no riu thina uri ungi naguo mubi tigiti ciendeirio andu atutam riu ithu tutiagotuterie tigiti tugithi kuria tigiti tugithi macambikire tondu Harambee Stars ni ya bururi ai andu athire kina kana ndia nyamu ciothe moire ciagurirwo ni Sakaja na andu ana Nairobi othe makigayana riu ri no ru andu aria mathi kunengerwo ri tumatira trust mundu ri maramba kumuria wa tutam kana wa tam thiko cigithira kiharo kiari nuthu riu ri kiharo kiari nuthu secondary muthenya ucio wa kinyari handu mahikuringitithainya neno ni kiundu gia kimataifa it's an African thing tikaru gakayore handu mahikuringitige kimabũrũri uria Africa yugite ri mahigo ithathita andu makenja kuona ona riu mokire aya anduta makenja kuona hane turahithirwo kiundu nyamu ni mathaa merite rahingurwo ri ati matiebangite na nyamu ri atagathizo miaka na mithiru eti andu maroge turafaino nyamu irafaino bia cigana 2.9 million no nguria tiri mubi ona mubira ona muthako tutikigetere itikaru kamwe tu tukione tware mone cai na githomo ri ni gia Tefania ri isi ni nereirwo ri tukimenye mithako ri tuweka kaundu kamwe right nyamu ciothe ciendeirio andu oragio mubino hana kuga wantamwe nduguthi kuria wenu hana gucangiria kuria makineana kadi kiharo kiari nuthu makirugire iguru wa kigiothe ni finally ni ndirahoera Ngai tondu ri mu Kenya Harambee Stars go no oi go hope you prove me wrong haho uguo mathiaga makanata meguthie makaguthirwo ha
Riu ri turwariri we don't invest in twina mwihoko tukuhope iteugete better. Yes, okay. Reke tukorwo tukirika thiini wa ndareti itu muthenya wa umuthi ni undu wa ithaa riria twina rio ri tukorwo tukirunga maundu maiganona na twambiririe nawe Steve. Ni uraririkana EACC nararakiririe riboti neragweta twambiririe na ministry ya ugitiri wa thiini itongoretie na 47.8%, irumirirwo ni ugima wa mwiri 19.7%, na ministry ya treasury kigina 5.8%. Ndagweta ici tondu ni ministry nene na ni ministry cikoragwo cikihokerwo kigina kinene nene ni undu wa mawira macio. Hihi gitumi kia ministries ici gukorwo na gikiro kinene uguo gia corruption ungiciria ni kiriku? Wambere njuge it is unfortunate tati ta bururi thina uria twanageria kuhurana naguo kuma tene ukarema biũ nĩ thĩna ũgwĩtwo corruption. Yes. And rimwe tugaga corruption, ũngiuga corruption andũ meciragia corruption no hongo. But corruption is nĩ deeper gũkĩra tu kuoya hongo. Corruption nĩ mbeca gũkorwo irĩ over budgeted. And one of the problems tukoragwo nacio Kenya nĩ gũkorwo atĩ tukoragwo na budgeted corruption. Budget ĩgĩthondekwo ĩkoragwo ĩrĩ na corruption in advance. Mbeca ciagwo ita budgetetwo. Na ungirora tamu ministry ya interior ni gukoragwo na a lot of hidden spending. Na njuga it is very unfortunate ati agikorwo ministry ya interior ina corruption index nene na ministry ya interior niyo tuonete for example igi crack on ithui ta ithui Gen Z tukiumira riria turaumira go protest kana kuga ni turenda good governance ni turenda ufisadi riria tuumira kuhurana na ufisadi o mbeca ici maraia nicio matumagira guka gutunina. Njuge ni very unfortunate that kuri na a lot of hidden accounts. Njuge I am very sure and I am actually agreeing na report hiyo tondu ngirora thirikari ino unfortunately ni spendete a lot of effort on managing politics. No ngirora the ministry ya interior especially the PS ni akoretwo very active especially in matters of politics. And ni mara spend besha nyingi muno kugeria ku manage the politics of the nation. What does that mean? Besha nyingi ifatie gukorwo igitumirwo ku fund housing kuri thigari citu, kuongerera thigari citu mishara, kuiga kugura the necessary infrastructure na equipment turabatara in our security detail na go safeguard security ya kunduta guku gukoragwo na andu ya metagwo andu ya maiyaga cattle rustlers and all those things. Handu ha gu safeguard usalama, instead they are using this money to protect themselves as a government rather than protect the people. Na koguo ungirora if you go to the Ministry of Health, corruption ikoragwo iri proportional to the level of services. We have poor services in our hospitals. Yes. We have poor services from our government simply because maroraga kiria o magwikira muhuko. Na njuge it is very unfortunate that EACC is also a toothless dog. EACC ne guiria ne kogaga no degiruma. At the same time, I really feel we need to change how EACC correctwo igithura commissioners and how it operates. Kuri watho wa Ruto proposals taru BBI yare na proposal ya kuga ati to EACC prosecutorial powers. Because EACC kiria ikaga ni ku recommend prosecution kana gwika investigations. It ona ku recommend prosecution, now they hand it over to the DCI and then igathie ku DPP. So yet to fund EACC a lot of money gukorwo ikiruta taru tufandaga EACC besha nyingi na it has zero results. Not wathie kuri auditor general. Auditor general araheo 0.2% of our budget gukorwo ki manage over 20,000 government institutions iria ra audit. Ko no juge EACC whatever records it is showing, it is true. Na if you look thaishi, it is tukoretwo tugitumira almost 60% ya budget itu ithia kuriha mathire. About 20 something percent to almost 30% ni recurrent budget ni mishara. Ga percentage karia kanini gatigara ri ni kuiyo kaiyagwo na tondu gatiriga na kuiyo tuthia na mbere tugakomba more money tukienda gukorwo tugikava fiscal deficit ka mbeca iria tura cia gukorwo tukihuria budget tukaiya even more. So no nginya ta bururi tukinye handu tuge atiriri we want to change this culture of corruption. No toguo muthuri umurata wa kuuga ri it all starts
we Wanjiku riria wathie wathura mutongoria utari na integrity. Aya, Dr. Mbai ni gukorwo agituhe mawoni make akorwo agitwira atiriri ari surprised kana ni ari surprised ona honge ici ithatu nicio itongoretie no kwa ihinda riri director wakwa mundu gwitwo Chamo aratira no nginya twikirie oro hanini na nie hatire undu ngingi kana witikira uguo Chamo auga no ni turacokereria thutha wa kahinda katare kuraihu ririkana turamurika horo wigie ungumania riboti iria ikoretwo ikirekererio mauni mo turamurika thiini wa ikereka riri thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV thiini wa Arahuka Rikiratha. Ni kiria ni systems. I think unajua ni top of the hour. Oh yeah. Urerorera Kameme TV. Gatano tariki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjuko, Gicahomi, Gathegi, Kiandiga mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sawa Milking Jelly, maguta maria makoragwo mari soft magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa